595,000 only. Kauhora makiria tusherere Royal Town Greek Towers. Kanotuhorere dhimo number 0708 000 999. All I do is win. I wake up, I win. I close my eyes, and I win. Wa thakara muno no hede wo salon. Darling Abuja braids itoraga ihana tario hede wo salon hatare gaja. Sitare ne kware na dawa na murwaru wothe angiokire gutire murwaru aga dawa no tha ici agiko ni murwaru akunye kwenda gukoma either abukirwo kitanda rucio tondu ona angĩokwa mũthĩ ona angĩkorwo nĩ mũhote atĩa gũtirĩ hĩndĩ angĩona gĩtanda. Hĩndĩ ĩrĩa Kabogo arĩ gavana wa Kiambu nĩ ahingũrire kĩgĩna kĩa biacara ya Women Fund, ngĩthiĩ ngĩoya expand duka yakwa ĩno yakwa ngĩhota gũteithĩka nginya thaa ici ngĩhota gũtuĩka agent wa Kenchief. Rĩu thaa ici nginya nĩ nyendagia nginya mbegũ nĩ nyendagĩria andũ mbegũ cia kũhanda cia gũkũ wa Ngigĩ, mbegũ cia mbembe iria ciumĩte feeds nĩ ndĩmendagĩria na nĩkĩo tũraiga Kabogo. Ndurumeni hwaini wa Mūrathe. Tell your officers that anybody who violates the electoral code deliberately, we will face the law individually. If you give us sufficient safeguards that an electronic register will function without any chance of failure, then we are good. Ahuranĩria gĩtĩ gĩa president gũcemania na commission ya ithurano IEBC. Azimio, maisha bora, Kenya moja, uongozi bora. Martha Karua gũtwara kampeni cia Azimio mwena wa Homa Bay. Ona ithuĩ tũkwanjĩrĩria gũthondeka ndawa cia mĩtĩ cia kiwango kia iguru nyamu thuthurie wega na cithie ciendagio toria tuonaga ndawa cia kuma India na kuma China. Na kiganda kia uthondeki wa ndawa cia kĩndũire kũrugũrio Kenyatta University. No netafarira ya Ndurumeni ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku mitambo-ini ya Inoro TV. Reto riakwa ni wa Geci wa Murioki Mutaurito na njira ya ciiko ni wa Ngari wa Macharia. Hwaini wa ũmũthĩ nitukorwo tukiareria ndereti ĩgiĩ kugayania kana kuiguithaniria kugayania iturwa cia uteti. Twina giikaro na munini wa muikariri giti wa kiama kia Jubilee niwe David Mūrathe. Ungikorwo wina kiurio giothe no utwandikire kuhetukira namba itu ya SMS niyo 2288. No mbere yoguo ni wega twambe turore mohoro maria tukuhariria hwaini wa ũmũthĩ na tukiambiriria commission ya ithurano bururi-ini negete na giikaro na ahuraniri othe ana agiturwa gia president kuria mahetwo mweke wa kuria IEBC ciuria ihutanitie na mehariria ma githurano.
itongoretio ni Raila Odinga. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ni yendekithĩtie gũkahũthĩrwo ibuku rĩa register ya aikia a kura hamwe na mashini ya KIMS, nayo ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ikendekithia ũhũthĩri wa mashini cia KIMS citheri. Mũikarĩri wa gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati augĩte igoti norĩo rĩngĩtuithania kana commission ĩyo ikahũthĩra mashini kana register icabithĩtio irĩ ibuku-inĩ. Jega wa Wambui na riboti hiyo. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe atongoria gĩturwa gĩa president wa mbere gũikinyia gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩtanĩtwo nĩ komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ arĩ Professor George Wajakoya, Waihiga Mwaure, Raila Odinga arĩ wa gatatũ na wa mũthia gwĩkinyia auma mũnini wa president William Ruto kwarĩrĩria ũrĩa komishoni ya ithurano ĩharĩrĩirie gũtabania gĩthurano tarĩki 9 mweri wa 8. Kuringana na mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati, mũbango wa komishoni ĩno nĩ kũhũthĩra mashini cia kũrora irore cia aikia kura matekũhũthĩra register ya ibuku, ũndũ ũrĩa nĩ ngũrani na gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 kũrĩa mahũthagĩra cierĩ. It archives the details of those who have voted, meaning that if that person is supposed to present himself again, then that person cannot be able to vote. The system automatically will sound an alarm. And therefore, we will know that somebody who has voted is coming back again to vote. We want to request you to unequivocally and publicly tell your officers that anybody who violates the electoral code deliberately, we will face the law individually. Thurimi munene wa gĩthurano ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja Saitabao Ole Kanchori augĩte ũhũthĩri wa mashini cia kũrora irore hatarĩ na register waya kũhotomia mĩhang'o ya ithurano kũrĩa gũtarĩ na network ya ikĩro cia 3G kana 4G. For elections to be free and fair, the law has to be upheld to the letter. We are concerned that if the law is not upheld, then anyone can go to court. If the printed register is not used according to the law, then someone can go to court and say these elections were not held in compliance with the law. The physical register would open opportunities for one person walking in, purporting that the KIMS kit has not identifying them, purporting to use the physical register, and thereby allowing even one voter to vote 5 times within a station. So for me, I think it is important we keep to the KIMS kit. It has a complementary method and it is preloaded. Nobody is saying that you use printed registers. We are saying that system should be in place. The law requires you to have that system in place so that if anything should fail, it should be there. Chebukati athing'ĩrĩirie atĩ igoti nĩrĩo rĩgũtuithania ciira na kuga kana mekũhũthĩra register ya gũcabithio ya aikia kura kana makũhũthĩra mashini cia kũrora irore cia aikia kura thutha wa atongoria ya kũruta mawoni matiganĩte. So people are going to be identified through their biometrics, the fingerprints or the irises and so on. But that may fail. But we are saying that that fails, like happened last time, last elections. Then they should revert to the manual register. We do not want a manual register. If you give us sufficient safeguards that an electronic register will function without any chance of failure, then we are good. Come to a ruling that all things put on the level plane, we'll make a ruling on the basis of the electronic. It's a way to go. It will be easier. It's more verifiable. What we shall do as we wait for the hearing and determination of that case is the Commission then will proceed with the ballot printing as well as printing the register for each polling station in terms of what we have in the KIMS kits as we await. O atongoria ya morĩtie IEBC itarĩrio ũrĩa maratathi ma ithurano maracabithio, kũrĩa maracabithĩrio, kabuni ĩrĩa ĩracabithia na mĩtaratara ĩrĩa magathĩkĩte gũtigĩrĩra gũtirĩ andũ makahota gwĩcabithĩria mao magĩri-inĩ ma gũkungia wara.
Kiuria gĩa kana hihi komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ yagĩrĩirwo gũkanahuthĩra macini cia kũrora irore rĩrĩa andũ maraikia kura, na kana hihi magĩrĩirwo gũkanahuthĩra register ĩrĩa ĩna marĩtwa ma aikia kura, nĩ kĩuria gĩgũtuithanio nĩ igoti. Mũcira ũcio nĩ ũrĩkĩtie kwambĩkwo rĩrĩ tũtigarĩtie thikũ 40 gĩthurano kĩnene gĩtabanio. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kiambu, gĩtagwo Jenga Wambui. Gikundi kia atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ matumũrĩte ndereti njerũ ya ungumania icukĩro-inĩ cia meri njama-inĩ iria kũringana nao marauga thirikari kũgerera ministry ya kĩgĩna nĩ ĩrĩkĩtie kũneana ũrũgamĩrĩri na ũtungata wa icukĩro 3 cia meri kũrĩ kambuni ya Dubai Port World na njĩra ya ngungo. Ona kũrĩ ũguo, minister wa kĩgĩna Ukur Yatani arauga mũbango ũyũ ti mũgeni na ũrongoreirie kũguna mabũrũri maya meri. Julius Kareithi wa Munene nĩ aratarĩria. Irũa rĩrĩa rĩandĩkĩirwo kambuni kĩũmbe ya Dubai Port World FZE kũrĩ tarĩki 30 mweri wa 3 mwaka wa 2022 nĩ ministry ya kĩgĩna igũrũ wa mendekithia ma kũneana ũrũgamĩrĩri wa ũtungata wa icukĩro 3 cia meri kũrĩ kambuni ĩno nĩrĩo rĩtumũrĩte ndereti hiũ ĩrĩa ĩgiritanĩtio na njama ya ungumania wa thirikari nĩ atongoria ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Today we reveal to Kenyans a clandestine plot by the outgoing handshake government of Uhuru and Raila to illegally mortgage our ports of Mombasa, Lamu and Kisumu to a foreign country. Kũringana na atongoria aya, ũiguanĩro ũyũ wekĩranĩrwo thaini na hitho, na guoya wao nĩ atĩ nĩ ũkuma bũrũri wa Kenya wĩyathi wa kũramata icukĩro cia meri cia Lamu, Mombasa, Kisumu na Naivasha, na atĩ ũkinyanĩirio ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire, mbunge ĩkĩaga kũingĩrio mũbango-inĩ ũyũ, watho wa ithurano ũkĩaga gũtĩo, mũingĩ ũkĩaga kũmenyithio na watho wa gatiba ya bũrũri ũkĩagĩrwo kĩene. It is shocking that Dubai Port will take over the development, operations, management and expansion of transport logistics service in the Republic of Kenya. We shall not respect the contracts, we shall disregard them, and those purported beneficiaries who are actually people from this country in top leadership as stated will have to meet the expenses of cancellations of those contracts. Marauga njama ĩno yarirwo mũcemanio ũmwe mwena wa gĩcũa-inĩ ũrĩa warehire hamwe President Uhuru Kenyatta, mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga, gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ anene thirikari-inĩ arĩa kũringana nao marauga thutha ũcio macirire kĩmwe na thabarĩ ciao bũrũri-inĩ wa Dubai kĩongerereka rita na rĩngĩ marĩ hamwe. They were complaining about the port being transferred. The operations of the port of Mombasa being transferred. Now we are telling the people of Mombasa, the port is gone. Your port is gone. The title deed is with the Chinese. The operation and the management and the development is now with DP World. Dubai, Arabs. Dubai. And we urge them and we tell them clearly that there should be no more deals done. Actually, you shouldn't do any deals within 6 months of handing over government. We as Kenya Kwanza have enough lawyers in our closet to go to court and demand this information, and we will do so. If they cared for the people of Kenya, this issue should not have arisen because they would have been consulted. Ona kũrĩ ũguo ministry ya kĩgĩna nĩ ĩkĩrĩte mũkonde irũa rĩrĩ, ĩndĩ ĩrauga mũbango ũyũ ndũkinyanĩirio na atĩ thirikari no ĩretha ũtarani makĩria. Ndũmĩrĩri-inĩ ya minister wa kĩgĩna Ukur Yatani, mũbango-inĩ ũyũ thirikari ndĩrĩgĩrĩire kũhũthĩra mbeca gũkinyanĩria, ĩndĩ nĩ ũkũmaguna na njĩra ya kwamũkĩra magoti kuma icukĩro-inĩ ici. Thirikari yugĩte rorete tabarĩra iria mangĩkinyanĩria na bũrũri ũyũ mwena wa icukĩro-inĩ, waki wa reri na gũkũria icigo iria irĩ na ũhoti wa kwambatĩria ũtonga wa bũrũri. Atongoria rĩu marenda thirikari ĩcokie ciũria cia nũ mwene kambuni ĩno kana nĩ ĩkuruhanĩtio na mũtongoria mũnene thirikari-inĩ, na kana Akenya arĩa mandĩkĩtwo wĩra icukĩro-inĩ ici cia meri nĩ magũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ndereti ĩno ĩkĩrĩgĩrwo gũtumũra mawoni ngũrani kuma kũrĩ anyiti itemi ona ningĩ a Kenya. Atongoria aya marauga nĩ meharĩirie na njĩra nene kũng'ethanĩra na itua rĩrĩ mbere ya igoti, makiuga nĩ rĩagararĩte gatiba ya bũrũri, wendi wa mũingĩ ona gwata gĩtĩo kĩa mbunge ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.
Gatho cia mwanya Julius Kareithi wa Munene. Na kwa ihinda ria miaka irorete 10 thirikari cia matura ni ciamukirite ciringi trilioni 3.2 ari igai kuma kuri thirikari nene, ngombo na uteithio kuma kuri honge itiganite. Na kuringana na commission ya ugai wa mbeca cia thirikari cia county, mbeca ici ni njiganu gwaka thibitari nene 16 kana kuriha arutani othe aria mandikitwo ni thirikari kwa ihinda ria miaka 12. Noguo a Kenya ni magiriire kuria uria cihuthiritwo gukinyaniria motungata na tafarira cia ukuria matura-ini. Waweru wa Nyambura niwe wina uhoro uyu. Komishoni yogai wa mbeca cia thirikari cia matura nirekereirie riboti ya mahuthiro maigai ria thirikari cia matura kwa ihinda ria miaka irorete 10 iria yuritie a Kenya mahuthire guthukia atongoria aria makoretwo makihokera wira wa kunyabara tafarira cia ukuria matura-ini mao. But a whooping 3.2 trillion, not billions. 3.2 trillion. This is the money we are talking about that has gone to our 47 counties. All the teachers of this country, their payroll, including their health cover, is about 22 billion or thereabout, based on the budgets that we can find from the national government. It means that 3.2 trillion can pay teachers for about 12 years. Kwa ihinda riri mbeca cikoretwo cikigayanio na njira ya guthurima maundu matiganite, cikigayanio kuringana na uingi wa andu. Kaunti iria ciamukirite mbeca iria nyingi muno ni Nairobi na ciringi bilioni 130, Kakamega ciringi bilioni 86.6, nayo Naikuru ikanyitirira namba 3 na ciringi bilioni 82.9. Mbeca cikigayanio kuringana na ikiro ciokia. Kaunti ya Turukana yamukirite igai riria rinene muno ria ciringi bilioni 93.5, Mandera ikamukira ciringi bilioni 84.4, nayo Kilifi ikamukira ciringi bilioni 81. Kigina gia kaunti ici gikoretwo gikinyabarwo ni gavana aria mathuritwo maita meri. It is a very illuminating document. For instance, it indicates how many households in Murang'a have the health insurance card. It states it's about 23% of the entire Murang'a population and also the households. And therefore, I would imagine the next governor has to increase that number. Kigeranio gia gutigirira ati gicunje gitanyihire 30% kia igai ria kaunti giathie mihango-ini uthii wa na mbere nikio kirituhire kaunti nyingi. Kaunti ya Mandera niwe tugiritio ni gutigirira ati igai riayo ria o mwaka gicunje makiria ma 40% githiaga mihango-ini uthii wa na mbere. Kaunti iria citacoketie makinya-ini mokuria ni Nyandarua, Elgeyo Marakwet na Pokot ya ithwiro. Homa Bay, Murang'a na Taita Taveta citiandikithitie ukuria ungithukika, nacio Machakos, Mombasa na Kilifi no gucoka iracoka na thutha. So the fact sheet brings the data together from very many different sources, and we believe, one, that citizens can use this data to hold their governors or the respective county administration accountable for results. We'll be utilizing the data that we have received today to prepare these governors to lead Kenya into the next dispensation, into the next decade. Anyiti itemi sekta-ini cia thirikari cia matura maugite ati riboti ino yagirire guteithiriria a Kenya guthukia atongoria aria mehokete kumanyabarira mbeca cia matura, na riri twerekeire githurano-ini kinene mathurime uhoti wa aria marenda iturwa ici guteithiriria kurehe ukuria na uhuthiri mwega wa mbeca cia muingi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Tuingire ũtetini kuria munini wa Raila Odinga Martha Karũa ahinyĩrĩirie aikia a kura makĩria ya milioni 3 a kaunti 6 cia Nyanza. Mũciĩ wa Raila Odinga magathura Raila Odinga 100% akiuga kuona matũrĩte marũgamĩte na Odinga rĩu nĩ ihinda akirie kũhutia Karũrigi na matibatie kũmũtiganĩria. Karũa ũrĩa uma Homa Bay oho nĩ orĩtie aikia acio metĩkĩre gũgathurĩra Odinga atongoria kuma MCA arĩa makarutithania nake wĩra na gũtigĩrĩra atĩ na oho nĩ atũgĩrĩtie gĩtarũ gĩkĩ kĩa Nyanza akiuga nĩ mahĩmbĩirie ũtongoria wa atumia. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Martha Karũa ũrĩa nĩ mũnini wa Raila Odinga mũthenya wa Jumatano aingĩrĩte kaunti-inĩ ya Homa Bay agĩthiĩ magũrũ barabara-inĩ cia taũni ĩyo ĩrĩa ĩrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Victoria na kwamũkĩra ngeithi cia aikari a kaunti ĩyo marĩ hamwe na atongoria matiganĩte a Azimio, akĩamũkĩrwo ta njamba nĩ mũingĩ wa kaunti ya Homa Bay ĩrĩa ĩrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza, mũciĩ kwa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Karũa ũrĩa warĩirie mũingĩ taũni-inĩ cia Homa Bay na Oyugis thutha wa kwarĩria mũcemanio wa mũingĩ na atongoria o kũu Homa Bay orĩtie aikia a kura a Homa Bay na Nyanza arĩa nĩ makĩria ma milioni 3,300,000. Homa Bay oye uthina ndejothurwa murega matigirire kura ciothe 100% nĩ ciaumĩra na nĩ cia Odinga. You have to assure me that every vote in Homa Bay, every vote in Nyanza, every vote in my backyard will be for Baba. There is a great force. All they needed was your word. And today with your word, and if we walk around this county, I think it will be a done thing. I can assure you, Mama, we are very encouraged. We know your background, very clear, very clean. You are charismatic, Honorable Martha. And you have zero tolerance to corruption, and you are capable. Augite atĩ ona gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩrĩa hau kabere gĩtarũgamaga na Odinga rĩu nĩ gĩtĩkĩrĩte kũmũnyita mbaru. Kule kwetu mlima sana hatukuwa tunampatia kura nyingi, na hivyo wale wanasema mimi sijawahi kumpigia Raila, lakini mwaka huu nitampigia. Tikiti ni moja na Kenya mzima inaelekezea macho kwa hiyo tikiti ya baba na Martha. Karũa akĩũria aikia a kura a Nyanza na bũrũri magathura atongoria hamwe nao atumia arĩa marũgamĩte na tigiti wa Azimio, akiuga aya nĩo magakinyia kĩoneki kĩa wathani wa Odinga matũũra-inĩ. That is why we have also protected and we are saying, people of Homa Bay, return the other 3 women who are running in various constituencies. Ukichagua baba ukose kumpatia wabunge wale watamsikiliza, hujafanya chochote. Maya magĩthiĩ na mbere Homa Bay, mũtumia wa Raila Odinga niwe Aida Odinga arĩ kaunti-inĩ ya Kakamega kũhingũra library ya cukuru wa Emulwanda. Nĩ ahinyĩrĩirie aikia a kura a Kakamega na gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri o hamwe na bũrũri wothe magathura Odinga gũtuĩka president, akiuga Odinga nĩ akaũra aciari mũrigo wa bithi na njĩra ya kũheana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kuma natharĩ nginya university. Jambo muhimu sasa tunaenda kwa elections, kwa uchaguzi, na ni muhimu sana, it is very important tuchague watu wazuri ambao wanaweza kufanya kazi. Mkichagua watu wabaya mtanyanyaswa. Mimi nina hakika Raila Amolo Odinga ndiye atakuwa president wa nchi hii, na mnaona hao watu wote ambao wanatoka hapa Kakamega wako na Raila Amolo Odinga.
Icera riri ria Karua gitaro-ini giki kia Nyanza riria riraingira thiku ya keri aramithie no akiuha aikia a kura a kaunti ya Kisii rianirirwo ati ni ria guthagathaga njira mbere ya Raila Odinga hungurite gitaro-ini giki kwanjiriria aramithie no akiuha aikia a kura a Migori, Nyamira, Siaya na gutirihira guku kaunti-ini no ya Homa Bay. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku tauni-ini ya Homa Bay, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Na kumumero ucio wa Homa Bay tuthie Tharaka-Nithi kuria munini wa President William Ruto atateire itua riake ria kuria seneta wa Tharaka-Nithi Kithure Kindiki ndakahuranire giturwa kia gavana county no niguo marutithanie nake wira thirikari-ini. Ruto aritie hindi ya mucemanio na nyititemi county ya Tharaka-Nithi kuria erite aikari wona mamuthura ari na mubango wa gukarehe ugaruruku honge-ini itiganite county no tore gathoni wa Njehia aratariria. Ngwataniro ya Kenya Kwanza igitongorio ni munini wa President William Ruto yugite kaunti ya Tharaka-Nithi ni imwe ya iria ikarũmbũiyo na tabarĩra cia gũtambĩrio maĩ ma kũrĩma. Munini wa President hamwe na atongoria angĩ a ngwatanĩro ĩno maheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya mũcemanio na anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte taũni-inĩ ya Kathwana kuria meranĩire kurehe ugaruruku kaunti-inĩ ĩno. Mshaona mtu anataka kiti ya rais anakuja kujua wale ambao wanataka kwenda kuhudumia kutumikia shida yao ni gani, kwa sababu wengi kila wakati wamefanya wao ndio wanajua. Wanakuja mtu hajajua kama uko na haja maji ama uko na haja na barabara ama uko na haja na hospitali, anakuja na kuambia nitakufanyia hii, nitakuwekea hospitali, hujui priority ni gani. Tunaomba utuachilie jeshi pia ya bwana Muturi speaker ya bwana wakuja hapa wavuruge kutoka Meru kupitia Tharaka-Nithi mpaka Embu. Pia sisi tulikane hapa, tuko na watu wetu ambao wanashikilia hii dunia. Ruto ni atugeretie gikiro kia utongoria kia seneta wa kaunti ya Tharaka-Nithi Kithure Kindiki uria augete ena uhoti wa gutungatira bururi gituruo-ini kinenanene gukira kia ugavana kiria abangite kuhuranira githurano-ini giki. Si huyu jamaa aliponea kidogo, sasa angekuwa deputy president kidogo, na nyinyi mnazungusha yeye tu hapa, mnataka awe mtu ya kijiji. Sasa kwa ile orodha ya UDA, yule namba 1 anaitwa Hasla, yule namba 2 anaitwa Gashagwa, yule namba 3 anaitwa Abraham Kithure Kindiki. Sasa mtu ambaye anakuwa namba 3 huko national mnataka kumfungia hapa awe namba 1 kwa kijiji. Tharaka-Nithi kuna kura Azimio, kuna kura Azimio, kuna kura hata moja Azimio, ni Kenya Kwanza na UDA. Kindiki ni gatagatĩ ka atongoria aria Ruto augĩte magakorwo na itemi inene ũtongoria-inĩ wa bũrũri mĩaka ĩgũka na nĩ eharĩirie kũmũnyita guoko nĩguo akinyanĩre. Tuwafundishe namna hii namna hii namna hii namna hii namna hii namna hii ndio wakuwe better leaders than us. Hawa ndio tutawafanyia sasa mentorship. Sijui kama tunaelewana. So mimi niliwaambia huyu jamaa nitampanga na siasa ya kitaifa. Mnaona amepangika ama hajapangika? Thutha wa gũtabania mĩcemanio ta ĩno kaunti-inĩ itiganĩte, rĩu ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza ĩbangĩte gũkarugũria kĩoneki kĩayo mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njehia. Gatho cia mwanya Gathoni wa Njehia, tobe tuhumuke o hanini tu no ngagĩkũririkania atĩ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tũkorwo na ndereti ĩgiĩ ũgayania wa itĩ cia ũteti thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya. Twĩna gĩikaro na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee nĩwe David Mūrathe. Nĩ tũkorwo na ndereti ĩyo thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, tobe twĩkĩrie no nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Nĩngwenda gũkũria ũndũ. Ũndũ ũrĩkũ? We nĩwonete kũragia? Kaĩ we wĩkũ? Ndĩ gwa Karani. Ngwendaga kwaria nake.
we thie ngundi mukore ha weke atia no ikoro kimenyaga atiriri ukihita ni ndirakuhita yes. Every day, over 15 million members are transforming Africa. Equity, Karibu member. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Aciarĩtwo nĩguo kũrenyire ũkombo-inĩ wa thĩna nĩwe humbĩte nyere na riri wa iganda andũ makĩria ma 3,000 toka mahe mawĩra ndagĩtarĩ thuo wa mathenge kana wa ngũkũ Mundu no thuo wa mathenge 2013 rũgama ũgavana thinĩkanire nĩ mabroka ma kahũa 2017 ũgĩthanyĩre mũtũre na mathĩna thũ cikĩnyitana cikĩhenania gavana wanyu ndathomete rĩrĩa ndĩrenda gũteithia andũ a Nyĩrĩ mokaga makageria kũnyenjera marima mwaka ũyũ wa 2022 ningĩ maramũthinĩkanio rĩngĩ kũrĩa kũriku mũno Ngai aramũgĩra kuo aramwambararia naguo mũingĩ wa Nyĩrĩ mukira mwana wao na riu niwe marathura ri gavana Nyĩrĩ guothe no wa ngũkũ andũ aitũ a Nyĩrĩ thurai tuthondeke utonga witũ wa Nyĩrĩ. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ maria matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. we mwega mwiroreri nie njitagwo Sasam kuma Maono Lads Limited ru tugikurehera Nakuru Prime Gardens mugondo uria wi ndagika 30 tu kuma Nakuru City. Migunda ndethiraga nigoro igiaga bloti citu akurehera ni cia 1/8 acre iria ihutĩtie Subukia Bogoine Road na turakwenderia 300,000 na no urute deposit ya 100,000 icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Site visit ni mweri 2 wa Mũgwanja na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira na no ũtũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Muriega aikari a Kiambu ni ngwenda kumucokeria ngatho ni wira uria turutite na inyui uhoro-ini wa ũgima wa mwĩrĩ ni tuonete uria turahuranire na mũrimũ wa COVID mbere ni undu wa kuhingura Tigoni igikorwo COVID center ni tuhotete kuongerera ICU kuma 8 nginya 54 twina mubango wa gwikira mashini ciothe iria ciendeka thibitari-ini andu matige gucokaga guthie India kana guthie Turkey na kuria kungi. Ndamuthaitha mujikirie kura na Ngai amurathime. Taimagini ukigera na freehold title deed na thikũ 45 onjorithia thĩinĩ wa Hope Gardens Juja Farm ploti cia 40/80 iria ciĩkũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno na Juja Farm Health Center ona Juja Farm Shopping Center irio hau hakuhĩ. Ningĩ no ndagĩka 20 tu kuma Thika Town. Broti ũrenderio na thogora wa ciringi 650 na warĩha na installments nĩ ciringi 700 ũkarĩha na mĩeri 6. Kuona mũgũnda nĩ o mũthenya na nĩ free. Ũhoro makĩria andĩka kiugo plot ũtũme kũrĩ 23959 kana ũhũre thimũ 0700343434. Nestroke Developers Limited. Service you deserve. People you trust.
New and improved Omo with a new look and unbeatable stain removal. Omo, unbeatable stain removal. Silverseed Properties reu ne makureheire Amani Gardens Matu Kithioko. Ici ne plots ya 50 by 100 na ile kilomita imwe kuma Garissa Highway. Oguo kuingira na ndagika 5 tu. Ni kwega gwakao na guikara tondu neighbors niwe metereire. Kwina thitima, mai na beacons ne jekere wega. Ni hakwina macukuru, thibitari na kanitha. Lot ici ne ngirikana na 30 na no rehe deposit ya 50. Balance urike na meri ena. No tuhurire thimo 0711 082 223. Silverseed Properties, a name you can trust. Abraito account ya Muranga ni getagwo Wairago wa mai ndirakwehoya tunyitanire tucokie riri na utonga wa account itu tugacirithie uheani wa mai miciine urimi ugima wa mwiri githomo wonjoria na guthondeka mabarabara matũra-inĩ ndakwehoya na gĩtĩo ukahe kura yaku ya gĩtĩ kĩa governor mweri 9 mweri wa 8 mwaka ũyũ twaure mathĩna mothe ma Muranga. muthia out ciana ciao kamuria migunda ikigayo mwariku haya warauga atia niki urauga atia ukende muonie kuria migunda itigarire kundu kwina raithi kilomita 2 kuma haria kangundoro ndi gukaha mugunda ini ni goko gugitagwo Dagmar Kuluni Green Gardens haya niki ndume hau na wena thitima ukaide muonie ya igora mai muthia kendo gutari thukuru na ndikire haha na maneighbor maya kuragia tiriri ni macucangite bei nginya 380 na deposit uraigira ciringi 50 office cianyu ri office citu ri ci haria Ruiru bypass CNM center first floor Dagmar Land Investment we promise we deliver. How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi kama chuakali, wata recognize skill yangu aje? Mimi mfanyi biashara, naweza pata financial support, niongeze stock. In whose hands are our businesses safe? Dear Baba. Yo, Baba, Wakenya wameongeza barua zingine. Wanasema wanataka password. Barua tumesisoma. Wakenya, tumesikia maoni yenu. Hii ndiyo password. Inawezekana. Tugakunyita ugeni mitambo-ini o ringi na mbere atwingirite ndereti-ini yo Peter Manzo niwe komanda mweru wa borithi kaunti-ini ya Naikuru akioya ithenya aria Beatrice Kiraguri mugaruruku-ini maria matafanitio ni kurugamirira uhaguku wa ugitiri guku akianirira uhoro uyu minister wa ugitiri Fred Matiang'i augite macibo na anini ao matura-ini maria mari icigo-ini iria ihutitio ni uhaguku wa ugitiri ni meguthuthurio na aria mekuonekana makigonderera wira-ini matunyo kirauni. Minister wa ugitiri Fred Matiang'i atongoretie maafitha anene ruhonge-ini rwa ugitiri gwekinya itura-ini ria Mawanga Nakuru kurumirira ciiko cia uhaguku wa ugitiri. Icera-ini riri ni kuaniriirio rirari munini wa komanda wa borithi Kasarani Peter Mwanzo na komanda mweru wa borithi kaunti-ini ino. Huyu ndio police commander wetu mpya wa hapa ambaye atakuwa na sisi hapa tasimamia kazi mpya, kwa sababu tunataka uwajibikaji na kazi ifanyike vizuri, kwa sababu hatuwezi kuishi kwa nchi ambao wakora wanatembea kwa miji mpaka mchana. Athanite guthondekwo giikaro kia maafitha a borithi kuhura muriugo itura-ini riri niguo kuhe muingi wa guku ugitiri uria wagiriire. Nimemwambia regional commissioner na regional police commander hapa wahakikishe kwamba tunaweka polisi hapa tuanze kupatrol area yote ili wananchi wakae kwa usalama. Maafitha a wathani wa matura kuri ikundi cia kinai ikoretwo ikiigangara ni marutiirwo mukana Matiang'i akiuga no nginya murutire wao wa wira uthurimwo. Yule ambaye anastahili kufanya kazi
apaki kwa kazi. Yule ambaye ni bure atoe uniform. Watu hawezi kuweti, watu wanapita pita huku kando kando kutisha wananchi, kusumbua wananchi, na sisi tunakaa hapa, and we have this number of chiefs and assistant chiefs here. Gavana wa Naikuru Kinyanjui ni acoketie ngatho ni thirikari gwĩtĩka mbu ya muingi wa Naikuru o rĩrĩ muingi ũrĩtio gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo kũrutũrũra ekinaĩ aya. Mekucha hapa na Kinoti mwenyewe. Kinoti haendangi field ovyo ovyo hivi ukimwona DCI. Tunataka kufuata hawa watu wote mahali popote waliko. Tutawasaka na ninawahakikishia tutawapata. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku, ikundi cia ekinaĩ itongoretio nĩ kĩmwe kĩoĩkaine ta Confirm ikoretwo ciagithĩtie aikari a taũni ya Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie thayũ ũhoro ũrĩa wakĩrĩire itũra-inĩ rĩa Mawanga kũrĩa airĩtu 5 moragĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Cia mwanya wa Ngui wa Mwangi. University wa Kenyatta ni urugũrĩtie ceceni ya ũthuthuria wa ndawa cia kĩmerera iria irethondekagwo na gĩkĩro kĩa ndawa cia kĩrĩu. Mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno iria tanyĩtwo kana yakĩtwo na ciringi milioni 70 augĩte magũkorwo makĩrutithania wĩra na arigitani a ndawa cia kĩmerera gũtigĩrĩra atĩ ũgĩ ũrĩa marĩ naguo nĩ wahũthĩka ũthuthuria-inĩ ũyũ. Mase Wandia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Ceceni ino iria yakĩtwo nyitanĩri-inĩ wa thirikari na University ya Kenyatta ĩrĩbũthĩkaga gwĩka ũthuthuria wa ndawa cia kĩmerera iria kwa ihinda iraya ikoretwo ikĩbũthĩrwo nĩ mũingĩ itekĩtwo ũthuthuria wa kũmenya mĩrimũ ĩrĩa ibonagia. Nĩ gũtũma ona nginya andũ arĩa matũmagĩra mĩtĩ kũhonia andũ marehe mĩtĩ ĩyo ĩthimwo nĩgetha makamenyaga muti uyu ukoragwo na kina na ongo wi murwaru wagirirwo ni kunywa muti uyu kahinda kaigana atia. Athuthuria maugĩte atĩ andũ arĩa marĩ na ũgĩ wa ndawa cia kĩmerera marĩ na mweke wa kũreta ndawa ciao ciĩko ũthuthuria na cibĩtũkio ikoro itari-inĩ rĩa kũbũthĩrwo kũrigita arwaru gũtarĩ na wagagu. Acio mekuo thĩinĩ wa Kenya kĩrĩa marabatara gwĩka no gũka gũkũ moke na ndawa ciao na moka na ndawa ciao rĩ nĩ tũgũcithuthuria tũmenye kana nĩ nginyanĩru tũmenye kana nĩ njũru na no tũmathomithie ũrĩa makũhota gũthondeka ndawa icio ciao wegega. Kuona gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa Kenya nĩ arĩa mabũthagĩra ndawa cia mĩtĩ, athuthuria aya maugĩte ũyũ nĩ mweke mwega wa gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa Kenya arĩa mandĩkagĩrwo kũgũra ndawa cia kĩrĩu na matirĩ na ũhoti. Ona ithuĩ tũkwanjĩrĩria gũthondeka ndawa cia mĩtĩ cia kĩwango kĩa igũrũ nyamu thuthurie wega na cithie ciendagio ta ũrĩa tuonaga ndawa cia kuma India na kuma China tondu ciĩkuo. Ona gũtuĩka nĩ mũbango wonekete tũrabũra ndawa cia kĩrĩu, athuthuria aya maugĩte gĩkĩro kĩa ndawa cia kĩmerera no ta kĩrĩa kĩa ndawa cia kĩrĩu, ũndũ ũrĩa ũkũmabotithia kũthomithia arutwo ma ũrigitani wĩigananu wa mathomo maya merĩ na kwendia rĩciria kũrĩ athundũri a maũndũ ma ũrigitani bũrũri-inĩ. Tũkĩmathomithia gũtuĩka mandagĩtarĩ rĩu nĩ tũrĩmeraga ati ndawa ici maiguaga andũ nĩ marathi makaheo mĩtĩ makarugĩrwo mĩtĩ nĩ irutaga wĩra. Ndawa cia kĩmerera iria nĩ mĩthemba ya mĩri, magoko na mathangũ kũratuĩka irĩ na ũhoti wa kũbonia gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa mĩrimũ ĩrĩa ĩthĩnagia mũingĩ. Ĩno nĩ thabai tũmĩtũ labu-inĩ ĩno itũmĩtaga nutraceutical na nĩ tũmĩkaga kũhe hinya andũ arĩa marĩ na malnutrition. So we package these as is and nĩ tũmĩkaga kũhe andũ mũndũ arĩa rĩrĩa kũrĩ na arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte mũno no unyue either ĩrĩ irio kana ũmenywe ũmĩkĩre maĩ-inĩ ũmenywe na maĩ. Na rĩu kĩbarũa gĩtigĩirwo athuthuria aya kuonania ũboti wao amu mũtaratara wa ndawa ici kũbetũkio nĩ itwarwo nduka-inĩ cia ndawa o ũndũ ũmwe na gwĩtĩkĩrĩka mabũrũri-inĩ mangĩ nĩ ũkuoya ibinda.
igoko ria muti wa mwiri rioikaine na kubonia kansa ya muthiori kiruma gikimenyekana na kuthondeka thabuni ona maguta. Ici no imwe cia indo iria athuthuria thiini wa laboratory no magakoragwo makibuthira guku makinyitanira na arigitani a dawa cia kimerera kuthondeka dawa ciina gikiro kimwe na dawa iria ibuthikaga ibinda-ini riri. Ngiribotera Inoro TV de laboratory-ini ya kuthondeka indo cia kimerera University-ini ya Kenyatta, kaunti-ini ya Nairobi, njetago Masi wadia wa Mūrathe. Gatho cia mwanya Mase wadia wa Mūrathe na mbere tutirihete mohoro aini matiganite gitaro-ini gia gatagati ga bururi aria manyitaga mbaru ngwataniro ya Azimio One Kenya ni mathiete na mbere kuhungura kaunti tiganite magitambagiria muingi ndumiriri cia thayo. Aini aya makinyitanagira na atangathi matiganite a kambuni ya Royal Media Services ni matwarite mugithi wao kuri aikaria kaunti cia Kirinyaga na Nyeri kuria masha jamurite muingi na nyimbo ngurani na oho ni mahuthirite mweke uyu kuhurira ndefe na kwendia mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga. Aikari ni mekwiyumiritie na namba nene magikenera mugithi uyu uria urerikana ugukorwo kihungura matura-ini matiganite kiumia giki itemini ria kuhinyiriria fata wa Akenya uthurana na njira ya thayo. Tugicemania na andu aitu tukimera ati ni hindi ya gwiciria kirima na rurire rwitu turorete naku na macothereria na Ndurumeni andu akirima maratwira guku Kirinyaga ona guku Nyeri turona baba na matha neo magireire gutongoria ruriri. Twanjiriirie o kuma kuria Sagana twathie tuingirite twathie Kagio twathie tutwikanitio oguo tuoka nginya ringi o mwena wa kundu gugwitwo Karatina Chaka tuthiete uguo nginya na Rumoro o gukorwo tukiaraniria na mashabiki aitu wa mbere gukorwo tukimenya uria mahana wa keri no gwithi na mbere twikitwaraga mugithi wa Azimio la Umoja One Kenya ni tukite guku kwira andu aitu na tukamomiriria tukamera ithurano no iguthi na mbere mweri wa kenda na ithire koguo tugie na thayo tukite kumera magie na thayo na ndrona uria Azimio ragithi guku twina muhoko munene muno na mathakarua aitoi kuria mbere maundu ni mekwagira na utongoria riu ni ugucoka kuria wagirire. Muthe twina gikeno nyundu wa Royal Media Services guturehera mugithi uyu atangathi ao aria tuiguaga na tukona mari guku muthi ni tukenete muno na nginya aini ngothi kureherwa ha tugacangamuka na tugakena muno tondu umuthi moka na tuona nginya moka na mujimbe witu kanini kega koguo muthi twacokia ngatho muno muno nyundu wa kanini kega guka na mugithi uyu na twire Royal Media mwike uguo na haha ithu tuli Azimio. I can't live without my phone. It's my life. It is where everything happens. That's why lazima nikuwe available all the time, offline and online. But there are some bad people out here. If you're not careful, utagonga. The Communications Authority of Kenya, CA, licenses and regulates mobile operators so you can enjoy safe, quality services at fair prices. Register your SIM card by the 15th of October 2022. The Communications Authority of Kenya, opening your world. Mwasieko agedia twathieka Good Road gwa Top Care gotinagia ona nie ne kuondorete ne tozie. Oh yes, oni guo mugunda wa Top Care guku ka Good Road dagika 10 tu kuma haha Joska barabara cia thiini tugatema wega kwena mae na zitima na ne koirige naguo thogora ri na kanyamuka we kunyitanite we ngoja ni gutinangia tondu tutinangitie nginyagia 595,000 only. Tucerera Roiro Town Greek Towers kana tuhorera thimu namba nio 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. We asked Kenyan women to tell us what they look for
ina lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Guko kwa Alpha Mabati, we customer witu, we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Endi itu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagireire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuwi ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Amukira ngeithi ciakwa ritwa riakwa getwo Janet Walesedi. Umuthi twi mwena uyu wa Muthara kilomita 8 tu kuma haria Thika Super Highway, na nigio ngiga mwena uyu wa Thika Garissa rukugera hakiganjo ni kilomita 5 tu. Tukauturagira icunjĩ cia 40/80 naguo mugunda tukawita Muthara Sunningdale. Tukoya bei ya shilingi 550 kana ungikenda 550,000 shillings. Ndukariganirwo mugunda uhakaine na kabe ya shifo makiria mogwe hakuhi na shukuru ta Muthara Primary, makanitha na mathibitari makire o githonyuru. Kuona mugunda ithi muno ni amu tukoragwo na free site visits o muthenya kuma Monday nginyagia Saturday, na guthine ithi muno ni amu ndafata gwika no gutuma tu SMS ya kigo Muthara utume kuri 23934. Ririkana ni SMS ya kigo Muthara utume kuri 23934. Lesedi Developers Limited, securing your future. Kazi ni kazi, yelele mama. Kiabu no tuhote kunyitana ithuothe tudina mbere. Muriega aikari a Kiambu, haritwa ni Wainaina wa Njangu, ndugamite giti kia gavana Kiambu County, ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet. Pinda riri reke ituherie usiasa na ungumania Kiambu, twikire utongoria na uruti wa wira. Hapa kazi tu Gathimoi. Madeginya igoro na Wainaina wa Njangu. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. We mwega, jitagwo Paul Waiganjo. Hihi no menyete ati tiri noguo utonga uria ungitira. Guku ne Juja Farm, Kiambu County, kuria twina project njeru iretwo Vines Garden Phase 13. Varavara, mae, ona thitima ni guaranteed. Thogora ni 495 na no rihe na marihi makahora kahora o nginya mieri 6. Deposit ni 100,000. Ohoro makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor, Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Gitagwo Kimani wa Matangi. Thabarĩ ĩno tũrenda kwambĩrĩria na inyuĩ ngĩmũhea gĩtĩ kĩa governor. Ibuku rĩrĩ ndĩrĩandĩkĩte rĩrĩ
kionereria kia rugendo rĩrĩa tũngĩthiĩ twĩna inyuĩ andũ a Kiambu nĩ thondekete mũtaratara ũrĩa ndĩreta hudumia wana Kiambu. Ũndũ witũ wa mbere nĩ kũhakikisha atĩ nĩ twanina ungumania. Kiambu People's Bank ĩyo ĩgũkorwo ũndũ ũmwe ũkũgarũra kaunti ya Kiambu tĩ we ũkĩenda karũni kanini karũni kau nĩ ũkũhota gũkũheo na interest thĩ mũno makĩria. Tũbangĩte gũkorwo tũgĩthondeka mawĩra 100,000 oro mwaka. O ikinya gwa ikinya tũthiĩ tũkĩgarũraga o gĩcigo kĩa mũtũrĩre witũ. Nĩ ngũmũhoya mũgatũthura na mũgatũhe kura yanyu mweri 9 wa kanana. Ngatho cia mwanya nĩ gũikara mĩtambo-inĩ ya Inoro TV na mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya studio hwainĩ wa ũmũthĩ. Ndereti itũ ĩrĩ ĩgiĩ ũgayania wa itĩ cia ũteti na mheshimiwa, karibu sana. Asante Wageshi. Ngatho cia mwanya geithia mwĩroreri. Pleasure. Thengio. Nake mwĩroreri nĩ ndamũgeithia. Gwĩthĩtwo nĩ studio na twatinda na mĩhango mĩingĩ mũno no nĩ ndageria. Pole ngũĩ ndĩ mũcerere. Ndereti ĩno ya kũiguithania kũgayana itĩ cia ũteti yoetwo atĩa nĩ ateti a kĩama kĩa Jubilee? Wa mbere gũtirĩ na ũhoro ũcio wa gũtiganĩra per se. In other words, gũtiratiganĩrwo kĩa hinya. He mathabu marekwo kũndũ kũrĩa kũingĩ tarĩu nĩ twacirĩte na our partners Ikamba-inĩ, Western, kũrĩa Nyanza, na tũkerana kũndũ kũrĩa gũtarĩ na problem hatirĩ bata wa gũtiganĩra. Reke andũ mahũrane tondũ andũ aingĩ makĩhũrana noguo kura cia president cingĩhaga. We ũkiumĩria bua ciaku, tũkiumĩria kwa ũrĩa ũngĩ ake. No nĩ kũrĩ kũndũ twaiguithanirie tarĩu na ODM ta Nairobi, tũkĩrana itĩ iria tũramenya ndũrĩrĩ iria nyingĩ nĩ cia mwena wa ODM, hatirĩ bata wa gũthiĩ kũbingana nao tondũ opponent witũ ũrĩa tũndiraga nake ũmũthĩ nĩ Kenya Kwanza na nĩ UDA, kũrĩa nakuo traditionally tũrĩaga itĩ ta rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ, nao hatirĩ bata wa gwĩka atĩa. Tarĩu kũndũ ta Roysambu matingĩrũgamia, kũndũ ta Kasarani matirarũgamia, twathiĩ kũndũ ta Lang'ata kana Kĩbĩra na ithuĩ tũtirarũgamia. Kũndũ kũngĩ ta Embakasi tũkagĩa na Embakasi North nĩ kwa Gĩkũyũ, kũngĩ nakuo nĩ ndũrĩrĩ ingĩ, tũthiĩ tũgayanĩte ũguo rĩu ta Mathare. Nĩkĩo ronire kamwana karĩa kararĩraga getagwo Bahati. Bahati nĩ twakerĩte gatigane na kĩ tondũ Mathare kuma rĩ na rĩrĩagwo nĩ andũ acio tondũ nĩ waingĩ, no ndũngĩgiria mũndũ tondũ that is the democratic right ya kũrũgama. No he mathabu marekwo ũkarora atĩ tũngĩbingana na andũ a ODM, andũ aya nĩ mekũpitia katikati yao. Tarĩu gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩathirire Western twarĩirie itĩ 7 tondũ NASA yarũgamagia ODM, ĩkarũgamia Wiper, ĩkarũgamia Ford Kenya, ĩkarũgamia ANC. Ithuĩ twarũgamaga tũrĩ ithuĩ Jubilee, twarĩirie itĩ 7 ciugo cia Waciari, cia Waruke, cia na tikura twarĩte na icio nyingĩ. No kũgayana kũu kwao rĩ tondũ nĩ nyũmba ĩmwe. Taka example rĩu ta Kiambu. Kiambu andũ aingĩ arĩa mararũgamaga marasapotaga UDA. Moses arasapotaga UDA. Kabago arasapotaga UDA. Jaguar arasapotaga UDA. Ona Wamatangi. Alright? Na UDA presidential. Na Jango. Andũ acio othe catchment area yao nĩ UDA. Makĩgayana kura icio ciao ciothe rĩ. Andũ arĩa metĩkĩtie Uhuru na arĩa metĩkĩtie Jubilee o magaikĩria Nyoro. Alright? Ndũngĩaga kũrĩa gĩtĩ kĩu atĩa.
niguo ni kuroneka ta kuri ona urugari ungikorwo ni mwaritie na andu ta Bahati ni tuwe nginya Kirinyaga kwina nditimurano ya mundu gwitwo Kibiru na Kagai onao hau ni undu wa NARC Kenya na Jubilee. Yes. Hihi ni mutaratara uriku murahuthira wa kumenya no tukuhe mweke uyu wa kurugama giturwa giki kia governor mundu ta Bahati ageciria we ni popular kana ni arona ta angikorwo na namba nyingi. Hihi ndiwe kana he mutaratara uria mwahuthirire nigetha muge uyu niwe tukuhe mweke uyu kana uyu ni tukumuima muramenya atia candidate aria matari na uritu ucio kana namba icio nyingi cia kumuhe kura? Wageci opinion po ikorwo ci intelligence based. Tariyo na ogithi kwanyu gicagi wige ka opinion po nega gukwira no wi mbere kwanyu mucie ni ukwirwo guku turathurangania no ndugagecirie ati no maitu wanyu wi kuruga mundu ni ndaga gathie itura riu ringi na riu ringi na riu ringi. Koguo hindi yothe twaneka mathabu maya ri twikaga scenarios na ni twikaga mathabu matahetagia muno. Ona kiu kingi twekire exact twari na 54 na ya 44 na result cio ima tukire na 54 na ya 44. Umuthi uyu kirekira nio nilio na hindi ya nomination andu maraikaragia thi makerwo twarora na tweka opinion poll uyu niwe mbere wekwa ciaku ni 4% we ciaku ni kina na turekire consensus andu marekire consensus kuiguithania na nikio hau niguo turaraivire at the candidate na nikio ni gutrai na a lot of acrimony in our nomination no mundu ure yuritie piu ure iguaga ri no aretikiririo agenda guthii independent na ni marathire taku wagwe ta Kirinyaga ri Ngereche wa Ngui wa Ngereche ni ararugamire as an independent no ni kuri independent cietagwo independent ya Jubilee ko tutiri na bara na mundu riku mundu cio tina bara na mundu cio haha na Kenya nake mana ndagiukite iguka biu koguo ni akirugamitie ndikane onake nenda kurugama gavana kuu ukandidate wake ri nake ni areigua riu tondu matha niwe urakirugama namba 2 no contest ya Kirinyaga ri ithu ni turugamitie Kibiru Charles na ni turugamitie wa Ngereche ni arugamite wa iguru ni arugamite na riu ni arugamite mathabu macio tungime katuone kurugama kwacio othe ni gukurehe thina ri tukumaikaria thi na tumathomere namba jure iroiga na kenda kwira their objective na ikoragwo ci intelligence based na tikia hinya andu ni matige kwirwa ati ni turaforce mundu gutiga waigwa ni urathie kuhotana ri tugakuwish all the best na wagicire kaigwire gutire mundu rugamaga atetikitie na gathie gwikatia nyagathi kuhotana tariu ni ria twarugamaga gathuri kamunata gakwa muno etagwo Kavugi kanyitire kure yo imwe gicagi kwao haria gaikagiria kura na ndetikagia na no igwa ni candidate kinya mwisho no ungiamwirire ndekurugama ndekuhotana no muhitanie riu andu ni marekagiririo mundu athie arugame andu ni omagekatia ni omagatuithania cira no strategically ni undu wa strategy ni turamera haha ona twabingana unda ni gwikatia ni kuria na nigetha matikari ri iguithania thirikari no ona twahotana thirikari ni nene alright na utino mundu ukurira. I'll give you a good example ria twekaga gya Kamukunji ri twahire Yusuf na ke Simon Mbugu akiheo East Africa maina wa Kamanda ri tukimwira tigire Jagua na ke nominate parliament koguo ni mathabu andu marekatia mareka andu makoria atiriri undu uyu wa zoning kana kuga tigiro uyu giti urekwo tha ici niki tutigetie mithenya 40 tukinye githurano-ini andu aya ni mahuthirite mbeca yes mutaratara uriku wiho wa gutigirira ati andu aya ni marorwo na njira njega tondu andu marauga mungiatwirire tene kana hihi kwi undu ungiokire nominations ciekwo andu othe kana ciama ciothe iria ciumbite ngwataniro ya Azimio ciike nomination hamwe nigetha tutige kuona maundu ta maya magukorwo ati ateti ni marate mbeca ateti amwe ni matigite nginya mawira makauga uyu wira ni ndatiganire tondu ni ndirenda giti giki hihi mureka atia nigetha ngahi heno kana nigetha gathago giki githire
no ria gwiri haria beno na nomination ta cia Jubilee ro the maruga magane gwitwo metakaga atia metagwo iyo yari phase 1 magathomerwo numbers uri iroiga na numbers ici ciari cia OP ciari cia NSIS ciari cia wabici itu na ni ciari cia professional na andu acio aria maiguithanagia ri makagaithania no juge katia no taruko kutana iro bito ni mamenyaga gwi kundu kuria kwikaine ni kwa ODM ithu ni twarega kumahe tigiti no ma insist ati ni arenda kurugama ri akirwo okay we rugama no ithui kuringana na mathabu maria twikite taruka Sarani mheshimiwa we kuo thaa ici alright magivingana na mundu ungi wa mwena witu tu takarauri na hena wa uda wetagwo Njoroge no ari giti na bata witu no wa ku make sure uda gutiri giti ona kimwe ekuya thina wa Nairobi alright koguo ri wajuria to ni mahuthirite bia mekite tureka atia naguo ndakwira tungihotana tondu hotani ni witu andu acio othe gutiri mundu ukorira nona ni kuri njira ingirorwo yoria mundu agicokario hathara na ithu tukiona gitunyo mwana nikagirio no andu amwe nao ni makigeragia ku exaggerate maundu maria mekite no ndirakwira na ni turamera gutiri mundu gwikate gutiri mundu kurira no point ire ndirenda ku emphasize haha umuthi gutiri mundu rero atige kia hinya na kwoguo andu aria marenda kurugama kwa muhiano mundu ta Bahati ukikorwo ni arenda kurugama na kiama nakio nikirona kioe mundu ungi hihi kiama kina right ya kumwira ndakarugame na kiama kiao by the way kiama gitigwa mundu ungi tondu already nikiamuhire certificate na gitwarwo IBC na nikio wajuria tweterera kinya riu niki tweterera kinya riu tondu ariri no turacekaga ground uri rekatea uri hana na haria riu harakinyirwo hakwira na haha wona Bahati mabingana na ngania na uyu wa ODM wetagwo Luch kana ki mundu ria wa uda ni gwikatea niekuoya ucio Njoroge ndirakwira na gakuya magibingana na Karauri Njoroge niekuoya riu tukaria na Karauri atukaria na gakuya atukarikana na umwe wanyu no muhagiketea narega kurugama no guthiaga thie na mbere kana kiama heo turoiga ni meguthie na mbere in fact tugida andu othe meke atia nigetha makiumirie ciao ri muimiririe candidate witu wa president no ririkane githurano giki ri kindu kiria kina bata muno ri taru ithui andu a rugongo rwa Mount Kenya ni iti niguo tondu garanta witu thini wa thirikari wegiroka tondu turi na candidate wa president ni hinya witu uria tugakorwo naguo thini wa bunge twigikabu giki kimwe kia ruriri na nikio andu magirwo ni kunyita atiriri kiama kia Mount Kenya gikorwo kirikiriku ni Jibebe ni chama cha kazi kia Moses ni TSP ya Kiujuri kana Jubilee ya Uhuru niguo tondu na nikio ithuĩ na by the way that icio cia governor na MCA na kiria kingiri turiga andu ni marekererio no mundu wothe uroka senate mundu wothe uroka women rep parliament na mundu wothe uroka national assembly member of parliament andu acio ni turoria andu aitu arugoro Mount Kenya hinya wao na ngo yao kukuhitukagirio mawatho ma make sure representation iria magakorwo nayo gikabu giki tondu tungiaga gukorwo uguo taru tuharagane andu metagwo ma independent na kiria kingi mundu independent ekaga uria kwira you understand no andu me thiini wa kiama kimweri ni marika discipline gake mutumia tena kanyumba gake koguo mwana wothe wi nyumba iyo he kanyumba karia roima agiuka kuri ithe haha okay ruka nyumba gaitu ri kando Mount Kenya ri niko twenda gate na by the way mother ni etikirite mero ini ria ndiraigua ona kene guthi wira ucio wa gucokaniriria ruriri na gucokaniriria gikabu giki kia Mount Kenya onako twina twamatu taru ngithie Meru
kĩrĩa twa Mũrungi twarĩkanire tũmũsupport atuĩke governor na tũmũhe ma MCA no nake a support candidate cia Jubilee cia gũka parliament ona Munya ma support candidate cia Jubilee ona ri Kinyanjui na Ikuru tondũ tũngĩaga gũkorwo twĩ njũgũma ĩmwe andũ matarĩ ndundu marikagwo na njũgũma ĩyo na nĩkĩo tũrakũria candidate cia Jubilee thĩinĩ wa Azimio tũngĩhota gũthiĩ parliament ĩyo twĩna more numbers ona gũkĩra ODM gũtirĩ hĩndĩ makahĩtũkia maũndũ ma gũtũhatĩrĩria kana kũhatĩrĩria Mount Kenya kana kũhatĩrĩria rũrĩrĩ na nĩkĩo tũramathaitha tũkamera ona tũgĩthuraga Raila kana tũgĩthuraga Ruto tũririkane kĩrĩa kĩna bata nĩ harĩa mbeca igayagĩrwo mbunge na harĩa watho ũtuagĩrwo na nĩ parliament matũhe ajumbe a Jubilee na nĩkĩo tũngĩona tarĩu nĩ gũkwenda tarĩu Mount Kenya ona tũtirĩ na thĩna ithuĩ kĩrĩa tũrera KANU na tũkera ODM tũtiganĩrei na andũ arĩkũ tũtiganĩrei na UDA tũhũrane na andũ aya gũkũ gwitũ tigai gũka he tũkura mũkuoya twagũthũkia nakuo kwao tũtireka atĩa tũtirathiĩ rĩu ta Nyanza tũramena na inyuĩ thiĩ mũpambane na kũu no gwitũ tũtirĩ na threat atĩ ona mangĩrũgama independent kana kĩngĩ nĩ tũgũtekura actually icio cigũka gũteithia kura cia Raila icio makĩrĩ mwena witũ mũngĩkorwo na ngayũkano gatagatĩ ga ciama ici nini ndĩrona ta mũkorwo mũkĩima kura kũrĩa igũrũ kana kũima president vote cia president ĩyo ĩtagwo turnout tarĩu ithuĩ nĩ twasponsire ciama iria ciarũgamĩte North Eastern cia UPIA na ingĩ twarũgamĩtie ciama ta 4 nĩgetha othe twameraga inyuothe harĩ igũrũ nĩ mugĩte nĩ Uhuru ũrĩa ũrĩũka tũtirĩ na kĩ no angĩcireke ngwĩre Mũgĩkũyũ ndarĩ akĩga ever nĩguo na Mũgĩkũyũ mathabu marĩa make ataraga na ndaitaga agĩka atĩa akĩonoria na nĩkĩo ũrathikĩrĩria tarĩu ũngĩthikĩrĩria ona ndutaga kabogo nĩ maranjia gũcenjia language correct ona Moses Guja mara mwĩranaga rũcinĩ thaa 8 nĩ acenjirie hwaĩ-inĩ ningĩ akaigua ũndũ ũngĩ nĩ tũraitie nake na agetĩkĩra macenjie rĩciria rĩao rĩa gũkorwo atĩ nĩ mathiĩte Kenya Kwanza maingĩre Azimio nĩkĩ kĩho kĩa Mount Kenya nĩ ũrĩa monete gwĩka rwĩmbo keragwo gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩte agĩcoka na njĩka ndĩrĩ kĩ ndĩrĩ marũrũ maũndũ marĩa marakorire kũu ũrĩa meĩraga tiguo kũrĩ tondũ andũ aya ũrĩa macoreirwo na ũrĩa macoreirwo nĩ andũ acio angĩ maciraga nao haha magacoka na hau thutha aya magathiĩ magaciraga cira kao kangĩ tondũ ũngĩrora tarĩu nĩ magirĩtio gũthondeka ciama cia Mount Kenya no a Musalia na Wetangula magetĩkĩrio maingĩre na ciama ciao alright yes arĩa makĩingĩra rĩ nĩ mokaga makerĩrwo 30% cia thirikari aya itu gũtirĩ kĩndũ merĩirwo ona mũndũ ũratwĩhĩrire kĩrĩa mena bata nakĩo no mũcere na nyama ũyũ ũrakeirwo running mate wao ũgakĩũria atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ kwĩheana ũguo ũreheana rĩ what is in it for you nĩkĩ ũrarehere andũ anyu rĩrĩa mararorire marona handũ haha hahota gũkorwo hatarĩ na kanyamũ tũreka atĩa tũrainũkia nĩguo maranjĩrie gũcenjia meci na ndĩrakwĩra no kanjũria na ũrĩte Moses haha ũmũrie kĩũria kĩu wanjũria ũmũrie Moses nĩ kĩĩ mũronire tondũ onake nĩ mũndũ reasonable ena interest cia rũrĩrĩ ngoro-inĩ na nĩ arona kĩhu kĩrĩa tumbĩkĩirwo nĩ kũu marathiĩte tondũ mathiĩte na good faith ona nĩ kũrĩa angĩ maigaga atĩ mathire kũu tondũ nĩkuo monetio nĩ president Uhuru na Uhuru akaiga yangu 10 na yake 10 na Mũgĩkũyũ ndekũhana mũndũ wa maheni no agĩkorwo ũcio agĩtwĩrĩte nĩ kũu rĩ he harĩa arakinya araiga ti kũu rĩ nĩ hatikĩrĩ harĩa aronire tondũ Uhuru nĩwe Raila wega mũno na nĩwe Ruto wega mũno nĩguo na arakinya handũ arĩa andũ aitũ ni andũ aya erĩ ndĩmoĩ no nĩ ingĩũrio reke twambe tũhe mũthuri ũrĩkũ no angĩcinie ndiragĩra andũ aya gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka president ũtambĩte gũtuĩka leader wa opposition
Niguo. Gutire mundu uri watuika president guku ona Jomo ari opposition ya muthungu Moi ari Kadu opposition ya Kanu Kibaki atura leader wa opposition miaka yothe ona Uhuru after 97 after 202 niwe wari leader wa official opposition Raila agituraga opposition Niguo. Gutire mundu guku ngituika president utambite kumenya mathina make Mabũrũri ukĩarĩrĩria mũng'ethanĩro ukĩarĩrĩria opposition niguo na mundu wa kuma Mount Kenya kana muikari wa Mount Kenya akoria atiriri muturite mutwirite tutigathure Raila na andu a Mount Kenya matikoretwo magithura Raila Odinga niki gicenjetie meciria na niki mukuhe Mount Kenya nigetha macenje meciria mao mone hihi mundu uyu ri ni mwega na kio ungi turaheo ti mwega kada no mwega gatagati kao eri ithuĩ no ithuĩ twacambagia Raila na to mũcambagia tondu twari competitor rĩu tũtirĩ competitor nake alright na ithuĩ tũrorete mahinda marĩa Raila hĩndĩ ciothe ahotwo okaga tarĩu ahotwo nĩ Moi 97 mathi nĩ makĩgeithania mega cooperation bũrũri ũyũ ndũkahĩ ahotwo nĩ Kibaki 207 mathi nĩ makĩgeithania magethondeka coalition ahotwo nĩ Uhuru okire makĩgeithania bũrũri ũyũ ndũkahĩ na wangeci andũ aitũ mamenye mabũrũri marĩa mothe matũrigicĩirie mena haro Ethiopia kwĩna mbara cia Oromo na acio angĩ Sudani DRC mararũa na Rwanda Uganda ĩ mbara-inĩ ĩyo Somalia gũgĩtũraga ũguo bũrũri ũyũ ũikarĩtio hau ũikarĩtio na thayũ nĩ handshake niguo ũgakiuga atĩrĩrĩ mundu ũyũ biũ biũ ũsacrificaga maũndũ maya ta ũrĩa Mandela oimire njĩra akĩgeithia mũthũngũ nĩkĩo tũmĩtaga Mandela moment mundu ũyũ nake rĩ nĩ aikarire mũno alright no eke atĩa eke tũkĩone o atũraga arũagĩra akarũĩra wĩyathi akarũĩra democracy na akarũĩra andũ arĩa ahinyĩrĩrie kayo nake tũtangĩkũmũhe onakorwo nĩ transition ori na nĩraiga nĩ egũthiĩ na mbere na maũndũ macio ma Uhuru rĩ tondũ kuma hĩndĩ ya handshake by the way tiga nĩ Raila agenda ya thirikari ndĩngĩrahĩtũkaga mbunge no ararehaga mbũtũ yake yothe ĩgateithia agenda ya thirikari ya Uhuru opposition itũ thĩinĩ wa parliament ĩrarĩ andũ amwe na witũ wa Jubilee na nĩo mara sabotajaga thirikari na nĩkĩo twamaingatire arĩa marĩ leadership-inĩ ya committees kuma Duale kinya Icũng'wa na acio angĩ tondu agenda ciao hĩndĩ ciothe ciarĩ cia kũbinga ũrĩa thirikari ĩbangĩte gũteithia mũingĩ he nyamũ yokire ĩtagwo one man one vote one man one shilling yũkaga gũteithia Mount Kenya tuongerere itĩ na tuongererwo mbia na ndaigua Moses akĩaria hau news-inĩ cianyu atĩ ũrĩa mena mũbango wa kuongerera mbeca maregire tũhetũkie nyamũ ĩyo nĩkĩ nyamũ yatuongagĩrĩra itĩ na itĩ ciũkaga na mbeca na tũtũire tũhatĩrĩirio haha nĩ gerrymandering ĩrĩa yekagwo nĩ Moi nĩ andũ arĩkũ na mũmenye ũyũ Ruto nĩ Moi maita 10 na tondũ andũ aingĩ matiũĩ atĩ ũyũ mwanake atũraga thirikari-inĩ kuma 1992 marĩ YK 92 akoretwo thirikari mĩaka 100 koguo gũtirĩ kaũndũ kerũ aroka kwĩra andũ na atũire Raila ndarakorwo ndarakorwo thirikari koguo andũ no mamũhe benefit of doubt ndenda twarie ũhoro wĩgiĩ manifestos na kĩrĩa mũkwenda gwĩkĩra Mount Kenya rũciũ nĩ njũĩ Kenya Kwanza nĩ magakorwo makĩlaunch manifesto yao kana maũndũ marĩa matanyĩte gwĩkĩra Kenya manifesto ya Azimio la Umoja ĩrahutia mũikari wa Mount Kenya atĩa na hihi nĩ ũrona tekũhetũka manifesto ya Azimio nĩ yahĩtũkirio na yahĩtũkirio na nyamũ icio mahũrĩte cia BBI 35% citwarwo kwĩ raia tondũ mũthĩ raia ĩtwaragĩrwo 15 na devolution kũrĩa gũtaraiywo mbeca andũ nĩ marona change koguo mbeca nĩ iratwarwo ground agriculture nĩ devolved health nĩ devolved education nĩ devolved Raila na promise kinya mabarabara rĩu nĩ megũtuĩka devolved na matwarwo kũrĩa baba care niweyo okay nĩaraigire onayo health nĩ kuongererwo mbeca kũrĩa thĩ nĩ tũgathiĩ thibitarĩ na ũgakora ndawa nao aya angĩ nao rĩ
na nä ndaigua mageka rå cio rä matwä rire matingä manifesto matathiä te gä cagi kwaria na andå ciretwo kokacenji cia citizen charter atä kä rä a mararehe ti meciria mao nä ma må ingä wangeci å gä korwo tå raga Kenya ä no rä no tå raga må tongorie mä aka 30 rä na ndå rä wamenya thä na wa Turukana nä kä rä atä wathiä kå moria nä kä thä na wanyu na må rä atå mwä kä re atä ndå rä wamenya thä na wa må rä mi wa kahåa rä ndå rä wamenya thä na wa må rä mi wa macani rä atä nä kä å reka kanyamå kau nä getha må rä mi å cio oke akwä re atä thä na wakwa nä kä na na kä na na kä na atä nä o må gatå rehere manifesto rå cio rä marauga atä ang'ethanĩri anyu marauga atä manifesto yanyu må thondekeire handå wabici-inä no marauga atä mathiäte kwarĩria a Kenya rä u hau nä ho tå rä we rä rä å thiaga kå rå gama rä å thiä gokera andå niä nä njå thä na wanyu na ndoka kå må he solution na niä ngokaga mwä na tigani na wa ngeci niä na niä nä njå thä na å cio na niä rä na better solution koguo å gä thiä kwä heana atä wathiä kå rå gama rä å koragwo rä ndä wonete thä na wa andå arä kå na å roka na idea ya å rä a å kå mateithia tondå angä korwo biå biå å koragwo wä må tongoria na ndå thä na wa andå arä a marä maga kä gwa kana cukari kana macani kana kahåa you have no business gå twä ra atä wathiä kå ria å kä rä rinda wa thaa cigana rinda nä må ndå å koragwo akä menya thä na wa kå ndå kå u agathiä akamera niä nä njå thä na wanyu na niä solution yakwa nä no no ndå ngä hothe atä uma consultation iä nä getha å menye thä na wa Mūrathe kana wa Nairobi nä getha rä u å thondeke blueprint ä rä a å kå ndirwo na thä na å rä kå na thä na å yå it cannot happen må tongoria na kä wä tagwo må tongoria å koragwo å thumbå rä two nä å horo å cio må no å horo å cio å ragia andå anyu nä kä kä ratå ma andå aya magä na thä na å yå wa kwaga mbia nä kä kä ratå ma andå aya magä na thä na å yå wa mabarabara nä kä kä ratå ma magä na nä kä mbei ya må tu ä reka atä a no rä wathiä Turukana na nä å thä na wa Turukana rä å gä korwo ndå thä na wa Turukana mä aka ä yo å koretwo å rä å tongoria-inä rä å kä rä må tongoria wa thaa cigana niguo na ndirona andu ni marathi na mbere na kwandika SMS nyingi ni urathi na mbere gutwandikira kwetukira namba itu ya SMS niyo 2288 na andu aingi maroria marauga murigo wa muturire kana cost of living ni yabatirite muno andu ni maragura indo na njira na bei cia indo ni igithiete iguru muno Azimio muguteithia atia bei ya indo igwe uhoro ucio ni araririo hwaini Raila na ni araigire uria gwika within 100 days na one of the itumiria iratuma maundu magie gorori ni global tarwa geci no nyende uranire andu petro uria roima mabũrũri maria maturigicĩirie na data yo ni available Kenya niyo in the lowest price ya petrol no kuringana na uria andu mamenyerete ri ni haicite muno petrol ya haica maundu mothe ni gukuhaica mahaicaga basbe ya kahaica manufacturing ikahaica mutu wa kihaica na dora nayo igathie ikihaicaga nundu wa tubara tutu na ku Ukraine na Russia na kiria kingi Europe tukigura petrol guku igana ria 50 mari ha 250 Uganda ino i haha i magana-ini meri actually around us haha gutire bururi o subsidize bei garama ya petrol ta Kenya niguo oro wa mutu wandu wa marehaga inegene riri nio maraiga mbembe ri cirihagwo muhuko mwe one bag 4,000 alright riu warihia manufacturer mira ciringi 4,000 ri bei ya mutu igoka ciringi 200 ira minister wa agriculture arutire subsidy araiga mbembe ni importwo na wona cia bei importwo ri bei ya mutu ukaigana kana igana ria 20 niguo o arimi ayo raigua manegenaga ri no ningi kuigua magikatia no ngituiria wa ngeci wahota gukora andu ayo na no ko mbembe cithito marahithaga nigetha bei yake atia ihaice ro thirikari intervention ire rekire ira na ni Raila araigaga ni meguthi na na mbere na kiria kiratuma twende Raila araiga maundu macio uhuru athiaga na muna mbere ri ni ekurikia niguo oko ni mabarabara macio ma Mount Kenya ni ekurikia mundu uyu ungitui
haria makarugamira muthenya uria Uhuru akoimira acio tikara thikũ 100 no tiria 100 cia muici haria Uhuru agatigira hau niho ikarugamira mamwire barathi irugame yeterere ki yeterere bunda na niĩ nĩ njũĩ Raila ũguo Raila nĩ ekũrĩkia maya Uhuru anjĩrĩirie niĩ ndĩna ma na ndĩna mwĩhoko nĩ egwĩka ũguo na niĩ nĩ njũĩ aya angĩ hau Uhuru akinyia akarega gũkorwo gatarĩkĩte hau nĩho maũndũ mageka atĩa makarugamira kiugo gĩaku kĩa mũico niĩ twĩna mwĩhoko na twĩna confidence na andũ a Mount Kenya Uhuru endaga gũtiga bũrũri ũyũ ũnyitanĩte alright na wĩna thayũ one united country one peaceful country one stable country no andũ aya angĩ nĩ andũ a tharia njata ĩno alright na tondũ Ngai arutaga wĩra na njĩra ciake aratũrehere mathakarũa ara excite ground ya Mount Kenya macoka nake Ngai oro ũcio rĩ aramahe running mate ũngĩ ũrĩa atũranengera microphone ona tũrerwo tugerie mũno tũtirere tũkĩmũnengera microphone tondũ nĩ araimĩra in their true colors andũ macagũre wega na mamenye wega kũrĩa twerekeire na ũhoro wa rũciũ nĩguo nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ tondũ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rĩ Ngai nĩ arwendete na ndangĩtĩkĩra rũhĩngĩcane na nĩkĩo tũigire ona mathaka rwa gũka na arĩa gũcagũra rĩgathĩ nĩ Ngai tutirĩ na mathaa maingĩ no he mũndũ ũroria warĩkia haha Mũrathe ũgũcoka ũrute wĩra na thirikari ya Azimio kana nĩ kũinũka ũrainũka na Uhuru andũ arĩa metagwo president men mainũkaga na president a George Bush mainũkire nake a Bill Clinton a Obama ona Trump nĩguo nĩ kũinũka marekire atĩa mainũkire niĩ ndathiĩ kũrĩma kahũa gĩcagi ona Uhuru nĩ arainũka ũguo andũ marageria gũthondeka atĩ arathondeka kaũndũ atĩ ga gwĩ succeed atĩ araregera ona ndakenogete onake no arenda kũhurũka ndathia geketwo maũndũ twake rĩu ona Uhuru tũrĩoranagia wĩha tũrokanĩre tũkĩorania kĩ ithe twathiĩ na tũrenda tũtigĩrĩre twatiga andũ aitũ moko-inĩ mega na gatagatĩ karĩ gathĩ na matha moko marĩa tũronire tũngĩtiga andũ aitũ mũndũ ũngĩgitĩra interest cia Mount Kenya mũndũ ũtarĩ guoya defender wa rũrĩrĩ nĩ Martha Wangari Karua nĩguo thengi mũno nĩ gũtũhe ndagĩka icio watũhe kwaranĩria na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na nĩtũĩ nĩ tũkagwetha na wĩre njĩka ndagacoke kũnjĩta agacoka akora nĩngũmwĩra na nĩngũmũgeithia no nĩ njũĩ me wĩra mwega nĩ njũĩ maima mũgithi thengi mũno asante sana na hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya Ndurumeni hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki ngakwendera ũtukũ mwega wĩna ira asante sana nĩngwendaga gũkũria ũndũ ũrĩkũ we nĩwonete Pragia kaĩ we wĩkũ ndĩ gwa Karani ngwendaga kwaria nake wehe wethiĩ ndĩmũkore hau wĩke atĩa no ikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ ũkĩhĩta nĩ ndĩrakũhĩta yes every day over 15 million members are transforming Africa. Equity. Karibu member. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Paulina wa Kanyige Shohe wa Fair Price Makutano Mwea. Nĩ mwana wa Tigaire Geshohe na Wairimo, nĩ mũtumia wa Henry Geshoya Mwangi, nĩ nyina wa Mũtigaire Charles Geshohe, Mũtigaire Stanley wa Weru na John Mwangi wa Fair Price Hardwares Makutano Mwea. Aciaranĩirwo na wa maitha Agnes Mũrĩro wa Gaturi, atigaire wa Njiro, Ndongo, Salome, Guru na Bianca. Nĩ nyaciarawe wa Ruse wa Njiko na Rosi Njoki. Nĩ cũcũ wa Pauline wa Weru, Charles wa Weru, Karen Mwangi, Pauline Mwangi na Kausi Mwangi. Kũracemanio gwake Makutano Mwea thaa 10.
mwiri ukautwo Montezuma kabati wa gatano mweri ĩmwe wa mũgwanja thaa 3 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kambĩrwa location Twendi Murang'a County. Paulina wa Kanyige Shohe koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Wesley Banyamaina kĩonekanire mweri 24 wa ĩtandatũ Consolata Hospital Mathari Nyeri. Nĩ mũriũ wa Maina Banyana Anita wa Ngũi Maina. Aciaranĩirwo na Enes wa Mũyona na Kita Njoki Alliance Girls. Nĩ kauga ka Mr. and Mrs. Haniero Banyame Hote Sub Location na Mr. and Mrs. Daniel Maina Akieni Konyo Location Mathira. Nĩ mũihwa na cousin wa aingĩ. Kũracemanio kwa aciari ake Kĩganjo Nyeri kũng'ethera Kagumo High School. Mweri ũkautwo St. Michael Funeral Para Consolata Mathari wa gatano mweri ĩmwe wa mũgwanja thaa 2 mahoya magakorwo Mĩhũtĩ PCA Church Mũkũrũ-inĩ thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre Mĩhũtĩ Village hakuhĩ na South Teto Girls Secondary. Wesley Banyamaina koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Mũrĩgĩ Njirwa HSC. Nĩ mũriũ watigaire Samuel Njogona Njathika na Njirwa na Margaret Wambui. Nĩ mũthuri wa Laura Njambi. Nĩ ithe wa Samuel Njirwa, Margaret Wambui, James Boro, Hilda wa Ngũi na Benson Kamande. Nĩ ciciaro wa Patricia Njirwa, Moses Ng'ang'a, Annie Theuri na Elijah wa Mbogo. Aciaranĩirwo na Patrick Mũcĩri, Jenny Jerry na Benson Njogona. Nĩ guka wa Ryan, Laura, Ava, Wendo, Kimani, Nyambura, Sam, Ikena na Thandiwe. Kũracemanio gwake mũciĩ Thĩndĩgu hakuhĩ na Windsor Creek. Nĩ ũgakorwo na igongona rĩa mahoya wa gatatũ mweri 29 wa ĩtandatũ kanitha-inĩ wa Our Lady of the Rosary Catholic Church, Ridgeways, Kiambu Road, thaa 8. Mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi mweri 30 wa ĩtandatũ itũra rĩa Kaga Olkarau District, Nyandarua County kuma thaa 5. Hurũka thayũ Peter Mũrĩgĩ Njirwa HSC. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruse wa Mbũi Gatundu. Nĩ mwarĩ watigaire Joel Mũrago na Tabitha Njoki. Maciaranĩirwo na atigaire Margaret Wangari, Nerias Wanjirũ, Peter Kamau, Dedan Mwangi, Ernest Gacogo, Anthony Njogona, Faũrũ Muoha na Elijah Kĩbora. Nĩ nyina wa Jane Njoki, Catherine wa Rwĩno na Edward Mwangi. Nĩ cũcũ wa David Maina, Ashley Nyakĩo, Vivian wa Mbũi, mũtigaire Ian Gatundu, Leslie Kĩrathe, John Ven Gatundu na Oliver Mũrago. Nĩ cũkũrũ wa Amani wa Ngwĩ. Mweri ũkautwo Kangema Funeral Home Jumaa mweri 1 wa mũgwanja thutha igongona rĩa mitha na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩthima Mũgũrũ Kangema Sub County kuma thaa 5. Mwathani onengere Ruse wa Mbũi Gatundu kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe ũmũtheragie. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lilian wa Ngũi Maina kana wa Njũa-inĩ. Nĩ mwarĩ watigaire John Kĩbanya na wa Gĩthi Kĩbanya. Nĩ mwarĩ wa nyina na Endwoneire Nyambura Kabũrũ, Catherine wa Mũyũ. Nĩ mũirwe wa Mwendwoneire wa Njirũ Kariũki, Esther wa Mbogo na Mũthoni Ngomi. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Zawerio Maina. Nĩ nyina wa Savia Nyamũ, former SG Nat, Olivia Ndirango, Michael Maina wa Joani, Esther Kabiro wa KNH na Tarcisius Kariũki. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemania gwake Gathuki Mũndũ, Davis Club Mũkũrũ-inĩ, Tumaini House Nairobi na B Center Nasra hakuhĩ na Mama Russe Hospital. Mweri ũkautwo Nyeri Funeral Home Auspani Jumamothi mweri 2 wa mũgwanja thaa 2. Mitha ya mathiko ĩgakorwo wa Radio Fatima Mũkũrũ-inĩ Gacirĩro, mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ Gathuki Mũndũ. Lilian wa Ngũi Maina kana wa Njũa-inĩ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruthu wa Mbũi Kĩarie. Kwao nĩ Gathĩrĩga, Gathĩrũ, Mũndoro Gatũndũ. Nĩ mwarĩ watigaire Daniel Njoroge na Naomi Wanjikũ. Nyina mũnini nĩ Mwendwoneire Hana wa Mbũi. Nĩ mũtumia mũtigaire Joseph Kĩarie. Nĩ nyina wa Teresia Njeri, Agnes Wanjirũ, Lawrence Ndong'o, Philip Njoroge, Jane wa Mbũi, Diana Wanyaga, Regina Njoki, Faũrũ Njogona, Mwarimũ Zipora Wanjirũ, Joyce Wahuna atigaire Florence Wanjikũ na Ruse Gathoni. Nĩ nyina Mũthoni wa Shujaa Kĩongo, Ndong'o, Mahui, Gĩthĩnji na atigaire Gĩtaũ na Kairũ.
nĩ nyaciarowe wa Njeri, wa Ngũi na wa Mbũi. Maciaranĩirwo na Wanjirũ, Nyambĩa, Kuria na atigaire Gathoni, Kamau na Wanyaga. Mwĩrĩko Kĩgumo mochari wa gatano mweri 1 wa mũgwanja thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gathĩrĩga. Ruthu wa Mbũi kĩarie hurũka thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Susan Nduta Njũgũna. Nĩ mwarĩ wa William Njũgũna na Evelyn wa Njikũ kana wa Nduta. Nĩ mwarĩ mũthoni wa James Kang'ethe na mũtigaire Alice wa Ngũi ya Gĩturi Village Gaitega Kĩharũ Mũrang'a. Nĩ mũtumia wa Benson Njũgũna. Nĩ nyina wa James Kang'ethe na Victoria wa Ngũi. Nĩ inĩrũ wa Jane wa Njirũ. Nĩ cũcũ wa Adrian Njũgũna. Aciaranĩirwo na Robert Ng'ang'a, Rosemary Waithera, Monica Njũgũna, Lucy Njeri, Francis Mũchai na mũtigaire Martin Mũthe. Nĩ mũihwa wa Benson Mũchai, Chairman Kĩboro, Reverend Lucy Duati, Teresia Mathea, Beatrice Mũchai, Michael Kĩhinga na angĩ aingĩ. Mwĩrĩko Montezuma Funeral Kabati aramithi mweri 36 thaa 3. Igongona rĩgakorwo Mamũmbũ Primary hakuhĩ na kwao mũciĩ, thutha mwĩrĩ ũhurũkio kwao mũciĩ Gĩturi Village. Susan Nduta Njũgũna koma thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Thuo Njenga kĩrĩa kĩonekire mweri 25 mũtino-inĩ wa barabara. Nĩ mwana wa Joseph Njenga Kĩhoto na Margaret Njeri Gatũra. Nĩ mũthuri wa Marioneta Gĩciko Mũriũki. Macianĩirwo na Francis Gatũra Njenga wa Machakos University na George Kĩhoto Njenga wa Koerero High School Gilgil. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Ndwaru Road Mũthama na thigio Gĩcungo thaa 11 hwaĩ-inĩ mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo PCA Kikuyu Hospital mochari wa gatano mweri 1 wa mũgwanja thaa 3. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ thigio Gĩcungo. James Thuo Njenga koma thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Anastasia Nyagũthiĩ Gĩkiri. Nĩ mwarĩ wa tigaire ex-senior chief Faũrũ Mũrũthi na Ruce wa Gaki. Nĩ mũtumia mũtigaire Simon Gĩkiri Eria. Nĩ nyina wa Elias Rwĩgĩ, Agnes Njeri, Ruce wa Gaki, Domenica Mũthoni, Maritha wa Njirũ, Lawrence Gathenya, John Gĩkiri, Mĩrĩ Ng'ang'a na Anthony Gatheca. Maciaranĩirwo na John Nyoko, Priscilla Gathoni, Elizabeth Njoki, Juvenal Wachira, atigaire Marata wa Njirũ, Eugene Mwai, Michael wa Mbogo na Teresa wa Rũgũrũ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Gura Karĩma thaa 9 mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Mwai Kĩbakĩ Funeral Home 5 mweri 1 wa mũgwanja thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo St Joseph Gura Catholic Church thaa 4 thutha hurũkio gwake mũciĩ Gura Karĩma thaya. Anastasia Nyagũthiĩ Gĩkiri koma thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Anthony Gĩthĩnji Kĩrĩba. Nĩ mũthuri wa Teresia wa Mũhu Gĩthĩnji. Nĩ mwana wa tigaire Kĩrĩba Gĩthĩnji na Wanjikũ Kĩrĩba. Maciaranĩirwo na mũtigaire Kamau Mwĩhaki, mũtigaire wa Mbũi, Nduta na Nyokabi. Nĩ ithe wa mũtigaire Peter Kĩrĩba, David Garuya, Nancy Wanjikũ, Robert Kamau, Francis Gige, Felista Wanja na Cecilia Mwĩhaki. Nĩ guka wa Nyambura, Kang'ara, Abigail, Stency, Gĩthĩnji Gige, Shira, Precious, Audrey, Michelle, Jerry, Israel, Joy, Anthony, Kamau na Masi. Nĩ ciciarawe wa Kamau, Kahiga, Girote, Nancy na Frecia. Mwĩrĩ ũkautwo Kwegori Funeral Home Ebu Juma mweri 1 wa mũgwanja thaa 2. Mahoya na mathiko gwake mũciĩ Itabua Village Ebu County thaa 4 cia rũcinĩ. Anthony Gĩthĩnji Kĩrĩba hurũka thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Francis Mbũgua Kĩnyanjui wa Gĩrĩgĩrĩ Rangaranga na ũrĩa warutaga wĩra Royal Media Services. Nĩ mwana wa mũtigaire Douglas Kĩnyanjui na mwendwo nĩire Grace Nyokabi.
aciaranĩirwo na mũtigaire Paulo Mutabai, mũtigaire Peter Githua, mwendwanĩire Mĩrĩ Wanjikũ, Samuel Kĩmari, Rabani Gĩtahi, Monica Wangari na mũtigaire Mũturi. Nĩ ithe wa Grace Nyokabi, Flora Michelle, Douglas Kĩnyanjui, Julius Kĩbonge, Daniel Gĩthua na Jane Nyawĩra. Mwĩrĩ ũkaũtwo Umash Naikuru mũthenya wa gatano mweri ĩmwe wa mũgwanja thaa 2. Igongona rĩgakorwo St Martin Catholic Rangaranga kwambĩrĩria thaa 3:30 rũcinĩ, thutha mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Rangaranga Gathigirĩri. Nĩ tũrakwendete Francis Mbogua Kĩnyanjui, no Mwathani arakwenda makĩria. Hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Harũni Ngũgĩ Nduti, nĩ mũriũ watigaire David Mũirũrĩ na Hannah Njeri, nĩ mũthuri wa Eunice Wanjirũ, nĩ ithe wa Thomas Mũirũrĩ, Hannah Njeri, Rebecca Heta, Esther Nyambura, Monica Waithera, Tabitha Njoki, Peter Kĩarie na Henry Ng'ang'a. Aciaranĩirwo na mũtigaire Samueli Njũgũna, nĩ ithe mũthoni wa Macharia, Kemoi, Mwangi na Mĩano, nĩ mũthoniwe watigaire Kĩarie wa Njeri na Tabitha wa Mbũi, nĩ guka wa tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Kagiri Village Kĩrwara o mũthenya. Mwĩrĩ ũkaũtwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home, Kavati Keno wa kana mweri 30 thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kagiri Village Kĩrwara, Gatanga Sub County, Murang'a County. Harũni Ngũgĩ Nduti, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret wa Irimũ Gatimo, nĩ mwarĩ watigaire Gatimo Gĩthongo na Wanjirũ Gatimo, nĩ nyina wa Francis Gatimo, nĩ nyaciarwe wa Esther Gatimo, nĩ mwarĩ wa nyina na atigaire Gĩthongo, Njenga, Kĩrĩba, Wangũi na Karete, nĩ cũcũ wa Jude Mũthoni, Henry Kĩrĩba, Maria wa Irimũ, Peter Mbũrũ na Purity Wanjirũ, nĩ cũkũrũ wa Daniela Wanjikũ na Emmanuel Mũgendi, nĩ tata na mũrata wa aingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania Matu kwa mũriũ o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkaũtwo Bako Funeral Home Matu wa gatano mweri 1 wa mũgwanja thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũriũ Mkalala Matu. Margaret wa Irimũ Gatimo, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Wanjirũ Chege, kĩrĩa kĩonekanire mweri 24 nĩ mwarĩ watigaire Joseph Ng'era na Esther Wangari, nĩ mũtumia wa mũtigaire Esrom Chege Kanyiha, nĩ nyina wa Mĩrĩ Njoki Maranga, Samuel Kanyiha Chege, Esther Wangari Buthia, Ruce Wanjikũ Kariuki, Naomi Nyambura Mwangi na Margaret wa Mbũi Chege, nĩ nyina mũthoni wa Charles Maranga, Mĩrĩ Gathigia Kanyiha, Dr. Simon Kanyi Buthia, Kariuki Ndugo na Samuel Mwangi. Atiga tũcũcũ 15 na tũcũkũrũ 9. Mwĩrĩ ũkaũtwo Kangĩma mocarĩ wa kana mweri 36 thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK Merisho Gĩthima Kangĩma kwambĩrĩria thaa 4, mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ. Jane Wanjirũ Chege, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Tabitha Wanjikũ Mwaũra, nĩ mwarĩ watigaire Njoroge Ngũgĩ na Mĩrĩ wa Mbũi, nĩ mũtumia wa mũtigaire John Mwaũra Gĩtaka, nĩ nyina wa mũtigaire Mũrĩgĩ Lydia Wanjirũ Gĩtaka, mũtigaire wa Mbũi Gĩthuku, Mbogua atigaire Ngũgĩ na Mũthoni, Njũgũna na Nancy wa Irimũ. Aciaranĩirwo na atigaire Samuel Ngũgĩ na Hoswero wa Njaũ, nĩ nyina mũnini wa Tabitha Wanjikũ na Esther wa Mbũi, nĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Kamatĩri Mwagwa mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home, Kavati Keno wa gatano mweri 1 wa mũgwanja thaa 3. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Peters Mwagũ thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kamatĩri Mwagũ, Gatanga Sub County, Murang'a County. Tabitha Wanjikũ Mwaũra, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa David Karanja Mwangi, nĩ mũrũ watigaire Noah Mwangi Karanja na Sarah Njeri Mwangi. Nyina mũnyinyi nĩ Tabitha wa Mbũi Mwangi, nĩ mũthuri wa Susan Njoki,
nĩ ithe wa Watson Mwangi na Elizabeth Wanjiko, Sarah Njeri na Simon Njoroge. Aciaranĩirwo na Ruso Wanjirũ, Jane Njeri, Mary Nyambura, Margaret Wangeci, Jane Wanjirũ, David Karanja wa Point A Naikuru, Peter Kimani, John Gathanga, Joshua Waweru, Sami Maina na atigaire Wanjiko na Kariuki. Kũracemanio gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Mũthama wa Ithaka thutha wa Nebu Girls High School. Mwĩrĩ ũkatwo St. Teresa's Mortuary Kikuyu Aramithi mweri 30 ũyũ wa 6 thaa 3. Mahoya na mathiko marũmĩrĩra Ng'ata Cemetery kuma thaa 5. Ũteithio waku no ũtũmwo kũrĩ Elizabeth Wanjiko kũgerera 0721 436 715. David Karanja Mwangi, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Nyakerũ Ng'ang'a nĩ mwarĩ watigaire Charles Gathethe na Phyllis Wanjiko. Nĩ mũtumia wa Harrison Ng'ang'a wa Nũgĩ. Nĩ nyina wa Regina Gĩchirũ, Jane Wanjiko, Ruse Gathoni, Samuel Gathethe, Mary Ng'endo, Joseph Ndũng'ũ na atigaire Martin Nũgĩ, Michael Disho na Teresia Njeri. Aciaranĩirwo na Wanjirũ, Kamau, Kĩhu, Nyokabi, Njoki, Njoroge, Wairimũ, Gathoni na atigaire Ng'endo, Ndũng'ũ, Njeri na Kimani. Nĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Kang'o Village Mang'ua mũthenya. Mwĩrĩ ũkatwo Bishop Okoye Funeral Home Thĩka wa kana mweri 30 ũyũ wa 6 thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kang'o Village Mang'u Gatũndũ North Sub County, Kiambu County. Margaret Nyakerũ Ng'ang'a, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Wanjirũ Gathekia nĩ mwarĩ watigaire Kariuki Jojo na Wambui. Nĩ mũtumia mũtigaire Stanley Gathekia. Nĩ nyina wa Neri Muthoni, Worota Kĩratũ, Rose Wambui, Godfrey Mucheru, Alice Wango, John Kanyanga na atigaire Edward Kariuki, Benson Jojo, Martin Ngũgĩ, George Mugo na Grace Wairimũ. Maciaranĩirwo na atigaire Wangũi, Jerry na Jojo Kanyarĩrĩ. Nĩ nyaciarawe wa Jacinta, Esther, Grace, Mase, Waweru, Njoroge na mũtigaire wa Jema. Nĩ cũcũ na cũkũrũ wa aingĩ. Nĩ aretĩtwo maitũ rĩa kerĩ. Kũracemanio gwake Kĩrigiti thaa 10. Mwĩrĩ ũkatwo KU Referral Bypass wa gatano mweri 1 wa 7 thaa 2. Igongona rĩgakorwo ACK St. Joseph rĩa Faitha 5 mathiko gwake kũng'ethera Kĩrigiti Stadium. Margaret Wanjirũ Gathekia, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mũteria Njenga kana Kĩmiri. Nĩ mwana wa mũtigaire Mũthomi Mũteria na Grace Wanjirũ Mũthomi. Aciaranĩirwo na mũtigaire Kĩrũi Mũthomi, Nancy Wanjiko, Charles Ndũng'ũ, George Duati, Ruse Njoki na Sarume Njeri. Nĩ mũthuri wa Maritha Ayuma Mũteria. Nĩ ithe wa Kevin Njenga, Kent Obada na Beatrice Wanjirũ. Nĩ guka wa Tiffany Ayuma, Ivan Atika na Mũteria Njenga. Nyũmba na arata maracemania mũthenya gwake mũciĩ Kagisho riruta kuma thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkatũma Maruse Kibaki Hospital Mortuary wa kana mweri 30 ũyũ wa 6 thaa 4. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Mũgũtha Rũirũ. Mũteria Njenga kana Kĩmiri, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Gathĩ Mwangi wa Rahũka Farm Bahati Naikuru. Nĩ mũriũ watigaire Faris Mwangi Kamotho na Maritha Nduta Mwangi. Nĩ mũrũ mũthoni watigaire Gathaci Gatepe na Zipora Gathaci. Maciaranĩirwo na Mĩrĩ wa Mbũi Mwangi, atigaire Joseph Kamotho, David Gatamba, Paulo Mũciri na Veronica Wacuka. Nĩ mũthuri wa Mwendwoneire Grace Wanjirũ Gathĩ na Pauline Gathĩ. Nĩ ithe wa Wakiri Gathĩ Rũngũ, Patrick, Joseph, Jane, Zipora, Francis, Mary, Margaret, Damaris, Teresia na Sofia. Nĩ mama na guka wa aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Rahũka Farm Bahati Naikuru. Mwĩrĩ ũkatwo PNN Naikuru Jumamothi mweri 2 wa 7 thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Rahũka Farm Bahati Naikuru. John Gathĩ Mwangi, ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lewis Mwangi Kanyĩrĩ wa Gathero Village Mũrang'a.
nĩ mũriũ watigaire Edward Kanyere na Roda Njoki. Maciaranĩirwo na mũtigaire Joyce wa Gĩtũi Kanyere, Professor Elisha Mushu Kanyere, mũtigaire James Mugo na Rachel wa Njikũ Kĩnyanjui. Nĩ mũthuri wa Eunice Nyambura Lewis wa Gatherũ Mũrang'a. Nĩ ithe wa Enda Njoki, Rachel wa Ngeci, Purity Mũgũre, Edward Kanyere na Peter Mũrĩmi. Nĩ mũthoniwe watigaire Peter Gate Kahĩhu na Rachel wa Ngeci Gate a Kĩrogo Village. Nĩ guka wa Eriki, Evelyn, Maureen, Dan, Stella, Eunice, Maxwell, Gradwell, Powell, Lewis na Eunice. Tũcũkũrũ twake nĩ Princessa, Rachel na Samuel. Kũracemania gwake thaa 10. Igongona rĩa mathiko nĩ Jumamothi ACK Trinity Gatherũ kuma thaa 5. Ahurũkio gwake Gatherũ. Lewis Mwangi Kanyere, Roma Makwega Kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Amerika wa Njirũ Kĩmani wa Riruta Satellite. Nĩ mũtumia wa Samuel Kĩmani Thuo. Nĩ mwarĩ watigaire Gibson Ndung'u Kuriran, Mirea, Joanna na Dalian. 5 mweri 1 thaa 1. Mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa AIPCA Kaburuge Kandara thutha mathiko mũgũnda-inĩ gwake Kaburuge. Amerika wa Njirũ Kĩmani koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Paũlũ K. Kĩnyũrũ kana PK wa Tas Hotel Naikuru. Nĩ mũriũ watigaire Ruben Kĩnyũrũ Muongi, Violet wa Ndaho na Grace wa Rĩnga. Nĩ mũthuri wa Elizabeth wa Ngari. Nĩ ithe wa Martin wa Shira, Ruben Kĩnyũrũ na Venancia a Kerisho na Dr. John Mwangi wa Embu. Maciaranĩirwo na wa Mũhu, John wa Njirũ, Kamango, Nduta wa Nene, wa Njikũ, Gathogo, Kĩmani wa Werũ, Peter Mwaũra wa Ngũi na Njeri. Nĩ maramu wa Morrison, Ngegi, Kameri, Kagiri, Ndegwa, Njoki, Eunice, Esther, Margaret, Salome, Karisho, Mũrĩithi na Roda. Nĩ guka wa Vivian, Sharin na Jaden. Kũracemania gwake Embu Street Naikuru, Tas Hotel na mũciĩ Rũngĩrĩ. Akarutwo Kikuyu Mission Hospital Jumaa mweri 1 thaa 2. Mahoya nĩ PCA Joseph Gwashi Recreation Garden, ahurũkio mũciĩ Rũngĩrĩ. Nĩ tũrakwendete Paũlũ K. Kĩnyũrũ kana PK wa Tas Hotel Naikuru, na mwathani arakwenda makĩria, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Reverend Kennedy Mũngai Karũnge, District Secretary Kenya Assemblies of God Church, Pastor na Presbyter wa Mĩharatĩ KAG Section, ahurũkire mweri 25 thutha wa ndwari nini. Nĩ mwana watigaire John Mũndia na Rea Kĩbũi. Maciaranĩirwo na mũtigaire Reverend Ndung'u, mũtigaire Njũgũna, Kĩmani, George, Ndegwa, Musa na mũtigaire Karanja. Nĩ mũthuri wa Mĩrĩ wa Mbũi. Nĩ ithe wa Mũcerũ, Moses, Mũifũ, Edina, Warĩndĩ, Susan na Jackie Ken. Nĩ ithe mũthoni wa Grace, Peter, Amos na Jesse. Nĩ mũrũ mũthoni wa Maritha Warĩndĩ. Nĩ guka wa twana tũingĩ. Andũ maracemania mũtigaire Bethi, Njũkĩ na Daniel. Nĩ mũiru wa mũtigaire Elizabeth wa Werũ kana wa Batia. Nĩ nyina wa Ani kana wa Elijah, Freshia Kĩbutha, Helen Mũcene, Elizabeth Bogua, Daniel Mũirũrĩ, Joyfrey Mũigai na Albert Mũcene. Nĩ nyina mũnyinyi wa Rũgũrũ, Monica, Esther, Wambui, Gĩcerũ na Mũigai. Nĩ cũcũ na maitũ wa ciana nyingĩ. Kũracemania gwake mũciĩ hakuhĩ na Mũtũ-inĩ Haĩthi na Cara hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkatwo Montezuma, Mona Lisa, Raila Odinga Road, Jumamothi mweri 2 thaa 3. Mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa Virgin Mary Orthodox Mũtũ-inĩ thaa 5, thutha ahurũkio mũgũnda-inĩ wake thaa 8. Margaret wa Hua Werũ kana wa Serina koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Miriam wa Njikũ Mwangi wa Gaturi, Kĩamũri Ikumbo Village. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Joyce Njeri Nyegenyi. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Solomon Mwangi Mũtitũ. Nĩ nyina wa Newton Irũngũ, Chairman MTN Sacco Mũrang'a na former Principal Maragwa Ridge Secondary, Sabasaba Secondary na Pasenga Secondary. Jennifer Mũgeci, Lucy Njeri wa Ng'ũndũ Primary Kamuru, Absalom Maina, George Mũragũri wa Mary Hill Girls Thika na mũtigaire Stanley Kĩmani. Aciaranĩirwo na Kahuro Mwangi na Rose Nyakinyua Gacaba. Nĩ cũcũ wa aingĩ.
kuracemania gwake Ikubo Village, Maragwa Ridge kwa Newton na Murang'a Mukawa. Mweri ukautwo Murang'a County Mochari juma mweri wa mugwanja thaa 2 igongona rigakorwo ICK Kiamuri Church thaa 4 thutha hurukio gwake Ikubo Village. Miriam Wanjiko Mwangi Komathayo. Nimukumenyithie kukia Bishop Dr. Grace Wairimu Githinji wa Grace Restoration Center Buruburu kionekire mweri 25 wetandatu. Ni mutumia mutigaire Pastor Dagitari Jackson Githinji Karimurio. Ni nyina wa Pauline na Ituka, Stella na Caleb, Esther na Victor, Philip na Edina. Ni shosho wa aingĩ. Ni mwari watigaire Francis Kariro Kiora na Agnes Wainoe Kariro kana wa Gathura. Aciaranirwo na atigaire Josephine Karwana na Githinji. Atigaire Bethi na Kenyua Kaniki, Johnny na Sarume Gathura, Gerard Muriuki, Catherine Njagi na mutigaire Des Njagi. Ni muthoni we wa aingĩ. Ni ugakorwo na memorial service kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral Nairobi Aramithi mweri 36 thaa 7:30. Mweri ukautwo Montezuma Thika Road Jumamothi mweri 2 mathiko marumirire Mutira Kirinyaga County thaa 4:30. Bishop Dr. Grace Wairimu Githinji Komathayo. Nimukumenyithio gikuo kia Elder Daniel Gicunje wa mbiri wa Gado Village Race Course Dagoretti South Nairobi. Ni muthuri wa mutigaire Monica Wagoshi. Ni murio watigaire wa mbiri Gicunje na Mary Kameri. Aciaranirwo na atigaire Jerry wa Weru na Magunye. Ni muru wa ithe na Gicunje, Magunye, Nyambura wa Kaba, Mobi, Shege, Mago, Mwihaki na angĩ aingĩ. Ni ithe wa Kameri, Dongo, Mobi, Mashua, Jerry, Naomi, Kafura, Mago, atigaire Bereri na Mwaura. Ni ithe muthoni wa Wairimo, Wanjiko, Musyoka, Nancy na Gaitho. Kuracemanio gwake mucio muthenya. Igongona ria mathiko ni wa gatano mweri wa mugwanja PCA Mugumo-inĩ Church thaa 3:30 thutha mwiri hurukio kaburi-inĩ cia PCA Church of the Torch Kikuyu Elders Cemetery. Danieli Gicunje wa mbiri huruka thayo. Nimukumenyithio gikuo kia Joseph wa Shira Njeru wa Nairobi State House. Ni murio wa mutigaire Robert Njeru na Seriva wa Irimo. Ni muthuri wa Rosemary Njeri wa Shira. Ni ithe wa Chris Njeru, Seriva wa Irimo na Peace Mase wa Jiko. Aciaranirwo na mwendwa Neire Susan Wanja wa Boi, Mwangi, Maina, Derito, mutigaire Tom Wanjiro, Mwai, Joyce, Lea, Kago, Wanini, Jerry Kamau na Nyokabi. Kuracemanio kahawa wendani na gwake muciĩ Sironi Laikipia County kuhariria mathiko. Mweri ukautwo Pope Benedict Hospital Mochari Nyahururu wa gatano mweri wa mugwanja thaa 2 mathiko marumire gwake muciĩ Sironi Laikipia County. Joseph wa Shira Njeru Komathayo. Nimukumenyithio gikuo gia Purity Muthoni Njoroge. Ni mwari wa mwendwa Neire Grace wa Mbui Kiarie. Ni mutumia wa Joseph Njoroge Gitaukanaga Shehe. Ni nyina wa Stephen Gitau, Eunice wa Ngari, Grace wa Mbui na Gabriel Kiarie kana Gafu. Aciaranĩirwo na Christine Wairimo, Gabriel Kiarie, Veronica Njeri na Jacinta Wanjiko. Ni shosho wa Zakaria Ng'ang'a, Vincent Kome na Joseph Njoroge. Kuracemanio gwake Mwiki ACK Road na kwao Shifoni Githũngũrio muthenya thaa 11 hwaĩ-inĩ kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiriko tumukoe funeral home Githũngũri rũcio wa kana mweri 36 thaa 2 mathiko marumirire kwa muthuri wake Shifoni Githũngũri kuma thaa 5. Komathayo Purity Muthoni Njoroge. Nimukumenyithio gikuo gia Stephen Theuri Njogo kiria kionekire mweri 25 thibitarĩ-inĩ ya Mathari Hospital. Ni murio watigaire Theuri wa Shira na Njeri Theuri. Ni muthuri wa Mĩrĩ wa Nja. Ni ithe wa Lilian Njeri, Zabroni Njogo, John Derito, mutigaire Peter wa Shira, mutigaire Grace Nyawĩra, Simon Gĩkunju na Irene wa Ngeci. Ni ciarawe wa Irene wa Njiko, Irene Okai, Mauricia wa Wĩra na Max Muhia. Ni atiga tuguka kenda na ni mama we wa aingĩ. Mweri ukatwo Mathari Hospital Mochari gatano mweri wa mugwanja thutha mathiko marumire mugunda-inĩ wake Gatuanyaga Village Mureru. Stephen Theuri Njogo Komathayo.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Ng'ang'a Ndung'u kana Jim wa Ting'ang'a Gĩkaru. Nĩ mwana watigaire Francis Ndung'u Mũthiora na Rachel Wanjikũ Ndung'u a Mũthiora Autospares. Nĩ mũthuri wa Amerika wa Ithera Ng'ang'a. Nĩ ithe wa Shavin Ndung'u, maciaranĩirwo na Mũthiora, Mwangi, Njĩra-inĩ, Mwaũra, Kĩrago, Njoroge na atigaire Rebeka na Mũgo. Nĩ mũrũ mũthoni wa Joyfrey Gatuko na Angeli Gatuko a Gatitũ Gĩthĩga. Ararĩ papa na mama wa aingĩ. Family na arata maracemania gwake mũciĩ Gĩkaru, Ting'ang'a Kiambu kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo St. Teresa Hospital Thĩndĩgua mũthenya wa gatano mweri ĩmwe wa mũgwanja thaa 3 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Ting'ang'a Kiambu kuma thaa 4. James Ng'ang'a Ndung'u kana Jim ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Joseph Mũroki Kariũki. Nĩ mũthuri wa Maritha Kĩnga Mũroki. Nĩ ithe wa mũtigaire George mwendwo nĩ ire Njoki, Thang'wa, Wanjirũ, Ndicũ, Njeri na Mũirũ. Nĩ guka wa Kĩnga, Mũroki Njoki, Kĩnga George, Mũroki George, wa Werũ George, Kemani, Mũroki Njoroge, Mũkami, Wanjirũ, Njũgũna, Mũroki Ndicũ, George Njoroge, wa Ngeci na Maina. Nĩ mũrũ wa nyina na Gĩtiha, Gĩtaũ, Ng'ang'a na Wambũi. Kwao nĩ Ngemwa Village, Ikino Gĩthũngũri Kiambu County. Mwĩrĩ ũkatwo Mũkoe Funeral Home Gĩthũngũri mũthenya wa gatano mweri ĩmwe wa mũgwanja thaa 3 cia rũcinĩ mahoya na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo gwake mũciĩ Ngemwa Village, Ikino hakuhĩ na mũnanda wa Maing'oroti. Koma thayũ Joseph Mũroki Kariũki. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Tabitha Mũthoni Mũrigo kana Tabĩ kana Anoni Mũrigo kuma Irũri Rũgũrũ Mathĩra Nyĩrĩ. Arutaga wĩra Doha Qatar. Nĩ mwarĩ wa Frederick Mũrigo Ndoria wa Ngara na Margaret Nyokabi Mũrigo wa Ministry of Livestock and Fisheries Nyĩrĩ. Maciaranĩirwo na Patrick Irimo, Lispa Wanjirũ na Pauline Kariũki. Nĩ maramwe wa Joyce Wanjirũ na Boniface Matu. Nĩ gacocũ ka Mĩrĩ Wanjirũ na mũtigaire Nderitu Mambo wa Kĩawarĩgĩ na atigaire Timothy Kĩnĩrĩ na Mũthoni Kĩnĩrĩ. Kũracemanio kwa mũciĩ Irũri. Mwĩrĩ ũkautwo Jamii Funeral Home wa gatano mweri ĩmwe wa mũgwanja thaa 3 akahurũkio mũciĩ kwa Irũri Kĩnĩrĩ Farm hakuhĩ na Sagana State Road. Nĩũndũ wa mbirũ nene rĩa ratigirwo thibitarĩ, famĩlĩ ĩrahoya gũteithio. Paybill number nĩ 8039457, account wandĩke rĩtwa rĩaku. Koma thayũ Tabitha Mũthoni Mũrigo kana Tabĩ kana Anoni Mũrigo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Mwenja Mũite. Nĩ mwana wa tigaire George Mũite na Damaris wa Ngari Mũite a Kikuyu Town hakuhĩ na Steel Rolling. Nĩ mũthuri wa Mĩrĩ wa Mbũi Kago. Nĩ ithe wa Alvin Mũite Mwenja, Daniel Kago Mwenja na Heidi wa Ngari Mwenja. Maciaranĩirwo na Elizabeth Nyatha, mũtigaire Atha Kamiri, Bernard Kĩhumbu, Rhoda Kamanga, Grace Kavaso na Virginia Jerry. Nĩ mũrũ mũthoni wa mũtigaire Daniel Kago na Naomi Wanjikũ Kago. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Magoko Road hakuhĩ na Leviras Kikuyu thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatũpicie Kikuyu Hospital Mortuary mũthenya wa gatano mweri ĩmwe wa mũgwanja thaa 3 mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kuma thaa 4:30. John Mwenja Mũite, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Benson Ngara Kĩarie. Nĩ mwana wa tigaire Kĩarie Karanja na Esther Mobo. Nĩ mũthuri wa Jane Mũgũre Benson. Nĩ ithe wa Beatrice wa Mombasa Kĩarie, mũtigaire Sabina, Sarume wa Mombasa, Florence Patrick wa Rangata Police, Jude wa Marindi, Karanja wa Gĩkoe Secondary, mũtigaire Gĩthĩnji na Benjamin wa Marindi. Aciaranĩirwo na atigaire mwarimũ Karanja na Wang'ere. Nĩ mũthoniwe wa James Gĩthĩnji Mwangi. Nĩ ciciarawe wa Sophia, Faith, Grace, Asiren Beja na Elizabeth. Nĩ guka wa ciana nyingĩ. Kũracemania gwake mũciĩ Gĩturi Gaitego mũthenya. Mwĩrĩ ũkatwo Murang'a Hospital Mortuary Jumaa mweri ĩmwe wa mũgwanja thaa 2 igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kĩharo-inĩ kĩa Mamombo Primary thaa 5 thutha hurũkio gwake mũciĩ Gĩturi Village Gaitega. Benson Ngara Kĩarie, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ Gathoni Gachagua wa Kĩyũ Wĩtima Ũthaya. Kwao nĩ kĩa Mariga Rũgũrũ Karatina. Nĩ mwana wa mũtigaire Crispo na Hana Kahuhi.
nĩ mũtumia wa mũtigaire Peter Gachagua, aciaranĩirwo na Eunice Wanjikũ, David Mwangi na Margaret Wambui. Nĩ nyina wa Jane na John Bao, Ruse Mobi na Tufi, Robert na Regina Maina, Aris na Richard Karuga, Cyrus na Aris Kahuhi, Eunice na Peter Jimo. Nĩ cũcũ wa Ken na Kerubo, Roba na Pat, Edina Winnie, Dennis na Jude, Rini, Rita, Collins, Chari, Cleophas, Val, Gracious, Vincent, Alexa, Lire na Lee. Nĩ atiga tũcũkũrũ tũtano. Mathiko nĩ Jumamothi mweri 2 wa mũgwanja kĩyũwĩti Mothaya. Koma thayũ Mary Gathoni Gachagua. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruse Marigo Njenga. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Senior Chief Bugi Mekavo na Emily Wanjiro Mekavo. Nĩ mũtumia wa mũtigaire John Njenga Njoroge. Nĩ nyina wa Kenneth Njoroge, Irene Njoki wa Belgium, Patrick Gitonga wa USA na Dr. George Ndong'o wa Maragwa Hospital. Aciaranĩirwo na Margaret Nyambura wa USA, mũtigaire Anne wa Njĩra, Njagi Wambui wa USA, Macharia Rũgũrũ, mũtigaire Ndwĩga na Njoki. Nĩ nyina mũthoni wa Faith Kĩguoya. Nĩ cũcũ wa Sharin, Lucille na Kian. Andũ maracemania gwake mũciĩ Gĩthima Village mũnyũ wa mũthenya kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Monarisa Funeral Home, Kavati Keno wa kerĩ mweri 5 wa mũgwanja. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Mary Magdalene Catholic, mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩthima Village Gatuanyaga mũnyũ. Ruse Marigo Njenga, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Francis Kimani Gichuki kĩrĩa kĩonekire mweri 26 thutha wa ndwari. Nĩ mũriũ wa tigaire Joseph Gichuki Riũnge na Esther Wanjikũ Gichuki. Nĩ mũrũ mũthoni wa mũtigaire Peter Mbogua Makimei na Mary Njoki Mbogua. Nĩ mũthuri wa Edith Wambui Kimani. Nĩ ithe wa Esther Wanjikũ, Daniel Gichuki na Boniface Mbogua. Nĩ ciciarawe wa Rachel Nyambura na Alice Wanjikũ. Aciaranĩirwo na David Munio na Mary Wanjirũ. Nĩ mũrũ wa ithe na Teresa Wanjirũ, Francis Boro, Boniface Junge, mũtigaire Douglas Totia na Josephine Njeri. Nĩ guka wa Collins, Israel na Mari. Nĩ maramu na mama wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkotwo wa Plus Funeral Home, Nairobi Nakuru Highway, wa gatano mweri 1 wa mũgwanja thaa 2 mathiko marũmĩrĩre mũciĩ Mũrengeti Village. Francis Kimani Gichuki, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Anthony Kinyanjui Njau Wambui kĩrĩa kĩonekire kiumia mweri 26 mũtino-inĩ wa barabara. Ko nĩ mũthũre Gathũngũri Kanyarĩrĩ Sublocation. Nĩ mwana wa Ruse Wambui. Nĩ gacũcũ ga Teresia Wanjirũ Njau. Nĩ mũihwa wa Anu wa Ngarĩ. Maciaranĩirwo na Ismael Kamau, nĩ cousin wa aingĩ. Andũ maracemania gwa cũcũ wao Gathũngũri mũthũria mũthenya thaa 11 hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo PCA Kikuyu Hospital Mochari wa gatano mweri 1 wa mũgwanja thaa 3 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwa cũcũ wao Gathũngũri mũthũre kuma thaa 5. Anthony Kinyanjui Njau Wambui, koma thayũ. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Taimagini ukigera na freehold title deed na thikũ 45 onjorithia thĩinĩ wa Hope Gardens Juja Farm ploti cia 40/80 iria ciĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno na Juja Farm Health Center ona Juja Farm Shopping Center irio hau hakuhĩ. Ningĩ no ndagĩka 20 kuma Thika Town. Buroti ũrenderio na thogora wa ciringi 650 na warĩha na installments nĩ ciringi 700 ũkarĩha na mĩeri 6. Kuona mũgũnda nĩ o mũthenya na nĩ free. Ũhoro makĩria andĩka kiugo plot ũtũme kũrĩ 23959 kana ũhũre thimũ 0700343434. Nestroke Developers Limited. Service you deserve. People you trust.
gutereba mwiciririe na muonere wa maundu ni undu wa muthingi na wa bata muno wonjoria-ini. Biacara ni ihitukagira ikiro-ini nyingi na koguo ni urabatara ucamba na matanya mega njira-ini yaku ya wonjoria. Muruna wa mani uria wirutagira gwika makiria uria erigirirwo aumagira ihinda riria riagiriru tondu muruna wa ma ni muruna nginya ground-ini. KCB Bank, go ahead. Amukira ngethi ciakwa ritwa riakwa getwo Janet Walesedi umuthi twi mwena uyu wa Muthara kilomita 8 tu kuma haria Thika Superhighway na nigio giga mwena uyu wa Thika Garissa rukugera hakigajo ni kilomita 5 tu tukao tunagirishije cia 40 by 80 nego mugunda tukawita Muthara Sunningdale toko ya bei ya shilingi 550 kana ugikenda 550,000 shillings dokariganirwo mugunda uhakaini na kabe ya shifo makiria mogwe hakwina shukuru ta Muthara Primary makanitha na mathibitari makire o thitho nyuru kuona mugunda ithi muno ni amu tukoragwo na free site visits o muthenya kuma Monday nginyagia Saturday na guthini ithi muno ni amu ndafata gwika no gutuma tu SMS ya kigo Muthara utume kuri 23934 ririkana ni SMS ya kigo Muthara utume kuri 23934. Lesedi Developers Limited, securing your future. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Oh yes! Ta imagine waruta girigana mwetu gwa Top Care ugetekerio gwaka hau icio inge tokarekanera. Top Care twena mugunda mweru nyua kuria Joska ndagika 10 tu kuma Kagudo Road. Ni kondo kuirige wega maene 4 na neighbors makinyire tene. Naguo thogora gwa Top Care tugaga ni gutinangia tondu tutinangetie ginyagia 595,000 only. Kauhora makiria tucerere Royal Town Greek Towers kana tuhorere thimo number 0708 009. Modo Particular is back. Na ashokete na muthako wa ngerekano karugamo ka jamba. Yes! Tarekigere mweri wa mugwanja. Ukatutheke hamwe haria Das Bayan Kiambu Road hau 4-way junction haria tene haretagwo Kegwa. Kuingira mwago uyu no ngirie mwetu utheke nginyoka hokeiniuru tada. Muthako uyu ukajia thaa 2 cia utuku na ni wandu agima. Na ningi muthako uyu wandikitwo ni Ken wa Kuraya. Uratigiti waku kugerera www.tikitiyangu.co.ke. Do kanatere. We mwega mwiroreri nie njitagwo Sasam kuma Maono Lads Limited. Ru tugikurehera Nakuru Prime Gardens mugondo uria wi ndagika 30 tu kuma Nakuru City. Migunda ndethiraga nigoro igiaga bloti citu akurehera ni cia 1/8 acre iria ihutĩtie Subukia Bogo-inĩ Road na turakwenderia 300,000 na no urute deposit ya 100,000 icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Site visit nĩ mweri 2 wa mugwanja na nĩrĩo ofeno ĩgathira na no ũtũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Good afternoon. How are you today? I'm very fine. I'm going to Shabikran. How is it over there? We know you want to roll with the big boys. It does not take much. With 20 bob, play the Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Correctly predict 13 games to win 20 million bob. Enjoy big bonuses from 10 correct predictions. Place your Shabiki Jackpot Mbao bet today. Ni Mbao tu. Strictly meant for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Muthenya munene wa ithurano no urakuhiriria. Tayari sisi wote tumeungana. Ahuranĩri iturwa riu ni maikarĩire njũng'wa cia gwetha kura na ihinda riu ni ikinyu ria kuhura kampeni. O muthenya wa Juma, Citizen TV, Inoro TV na Ramogi TV ni turikurehagira The Campaign Trail na jukwaa la kampeni tukirehe ateti kuri andu na andu kuri ateti.
O muthenya wa juma jukwaa la kampeni iliukaga thinashara cia hwaini thiini wa Citizen TV. Tunataka kiongozi ajaribu kutupunguzia ushuru na kwambiriria thaa 1:30 cia hwaini. Citizen TV na radio ya Citizen igakurehera utepeni, barara cia kwariria ateti imwe kwa imwe. O muthenya wa kiumia jukwaa la kampeni iliambagia thinashara cia hwaini thiini wa Citizen TV, tugacoka tugagutwara imwe kwa imwe matura-ini thiini wa Citizen Debate 2022 kwambiriria thaa 1:30 cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku thiini wa Citizen TV. Tukiona mawira kono metiriega wajiko ni muhinyiriria thiini wa Inoro TV. Tuhure kibiriti twakie mwaki thiini wa kiririmbi imwe kwa imwe matura-ini kwambiriria thinashara cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku. Ramogi TV nayo ikarikiria Naratil 2022 kwambiriria thaa 1:30 cia hwaini. Kamuira Citizen TV ihinge hwaini na The State of the Race o kiumia thaa 3 cia utuku. Ni umemerekia wa mwanya wa gutamburukia uteti thiini wa Inoro TV, Ramogi TV, Citizen TV na View Sasa, tondu mugambo wothe ni wa bata na kura o yothe ni bataranitie. Ni shesheni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Donkey. Oh, niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Goko icokanagiria tucui twayo wega nginya tukagimara. We kamache ukana thimiti nyanya gethingithia naigua ni urajaria muno zikiriria wanahetũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhetũka hau nĩma ũkanguonia indo kũndũ nĩ gũkũ kwĩna mũkũrinũ agĩa mũgũnda mwega nĩ tha. Oh yes, thutha wa kũrĩkia Juja phase 2025 haha nũgamĩte rĩu nĩ phase 29 kũndũ gũkũ kwĩna perimeter fence, barabara cia thĩinĩ igatemwo wega naguo thogora rĩ reka na moko we negutinangia binyagia 695,000 only na wale ha girigana rimwe ugetekerio gwaka hau tucerera Ruiru town kana tuhorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia.
ng'ombe ng'ima nĩ ireganaga na ndawa imwe cia mĩnyoo iria twĩtaga roundworm. Mĩnyoo ĩno no ĩgirie ng'ombe ciaku gũkũhe maciaro mega makĩria mũno ng'ombe ĩngĩnyitwo nĩ stress. Force 1 ĩhũthĩkaga harĩ mahiũ me manini na marĩa mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ ĩtonyaga kũrĩa mĩnyoo ĩhithaga. Force 1 ĩninaga mĩnyoo kaimana na ĩgacokia riri kũrĩ mahiũ. Force 1 nĩ ũndũ wa mahiũ matarĩ na mĩnyoo. amukira ngeithi ciakwa rĩtwa rĩakwa getwo Janet Walesedi. Ũmũthĩ twĩ mwena ũyũ wa Mũthara kilomita 8 tu kuma harĩa Thika Superhighway na ningĩ ũngĩgera mwena ũyũ wa Thika Garissa rũkũgera ha Kĩganjo nĩ kilomita 5 tu. Tukao tunagĩra icunjĩ cia 40/80 nĩguo mũgũnda tukawĩta Mũthara Sunningdale. Tukoya bei ya ciringi 550 kana ũngĩkenda 550,000 shillings. Ndũkariganĩrwo mũgũnda ũhakaine na kambe ya Shifo makĩria mũgũnda wĩ hakuhĩ na cukuru ta Mũthara Primary, makanitha na mathibitarĩ makĩrĩ o ithonyũrũ. Kuona mũgũnda nĩ muno ni amu tukoragwo na free site visits o muthenya kuma Monday nginyagia Saturday na guthie ni muno ni mundu afata gwika no gutuma tu SMS ya kiugo Muthara utume kuri 23934. Ririkana ni SMS ya kiugo Muthara utume kuri 23934. Lesedi Developers Limited, securing your future. Ugali mix mama. Sawa sawa. We mama boy, angalia tu vile kwangu kumekauka. Siri yako ni nini? Utamu wa chakula ni unga wa 210. Ate unga ya 210. Hii nayo ni gani? Hiyo ni ya chapati. Hii nayo hapa ya ugali. Na sasa hii nitanunua wapi? Inapatikana huko duka zote humu nchini. Haya, naenda kununua saa hii. Asante sana mama boy. Na ugani unigaiage customer saa ingine hata wewe. Nunua unga wa 210 watakuja hapo. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210. Home Trust Group Limited tokoreheire Matu Heritage Phase 2 Buroti neshia 50/100 thogorane 170,000 ne kodo giaka residential kana commercial kwena mai thitima ne huaketo na waikaruo kuona mugoda ne free Wednesday na Saturday thimone 0713767676 Tosherere Royal Town Doctors Plaza first floor. Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 20,980,448 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Imagine ukigera na freehold title deed na thikũ 45 onjorithia thĩinĩ wa Hope Gardens Juja Farm ploti cia 40/80 iria ciĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno na Juja Farm Health Center ona Juja Farm Shopping Center irio hau hakuhĩ. Ningĩ no ndagĩka 20 tu kuma Thika Town. Buroti ũrenderio na thogora wa ciringi 350 na warĩha na installments nĩ ciringi 700 ũkarĩha na mĩeri 6. Kuona mũgũnda nĩ o mũthenya na nĩ free. Ũhoro makĩria andĩka kiugo plot ũtũme kũrĩ 23959 kana ũhũre thimũ 0700343434. Nestroke Developers Limited. Service you deserve. People you trust. Zitagwo Jimmy Bisa na ruo rwĩmbo rwĩtagwo kaba kumatia ndogo na mũkombi. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ ũkĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke ta rũgambi thimũ-inĩ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ. Ũkoya thimũ yaku ũhihinye *811*277#. Ngai akũrathime. Inoro nĩ mũciĩ wa Ai o asata. Nĩngwendaga gũkũria ũndũ. Ũndũ ũrĩkũ? We nĩwonete kũragia? Kaĩ we wĩkũ?
Ndegwa karani. Kwenda kwaria nake. We thie ngundi mukore hau. Weke atia. No ikero kimenyaga atiriri. Ukihita ni ndirakuhita. Yes. Every day, over 15 million members are transforming Africa. Equity, Karibu member. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2#. Now. Inoro TV turakurehera kimuri matura-ini uthio mweru wa matemo ma mohoro na migambo kuma matura-ini. Nyitanira na memerekia aitu a Inoro TV o mwambiririo ginya wa gatano thaa 3 cia rucini ginya thaa 6 cia miaraho tukihungura matura-ini gukumathira maria marekika. Taribu gweri teke twaje kahora tana gakwa twaje kahora ni uratendera guthemeka nduwe uria munini please nikima tiga kunjika uguo maundu maku ni mari ni uratuma njigue ngoro yakwa uru andu aya megucoka mahike matutiga hato riu nginya wari cia kuikana ciana no nini ciana cicio me undu no maiganire ni mere ti miaka. We're all doing life for the first time. No one has prior experience. It is okay not to be okay. Failure is part of the journey. Don't worry if you don't have it figured out. Fall, but don't stay down. Rise up. Dust yourself and continue with the journey. Dial *811*401# to get Rise Up. The African Insurance Organization Annual Conference is coming to Kenya from June 25th to 30th at the Age Convention Center in South Sea. Are you in the insurance industry? Register today to learn, network, and do business with the rest of the African insurance industry. Visit www.african-insurance.org. How are you today? I'm very fine. I'm going to Shabikrat. How is it over there? We know you want to roll with the big boys. It does not take much. With 20 bob, play the Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Correctly predict 13 games to win 20 million bob. Enjoy big bonuses from 10 correct predictions. Place your Shabiki Jackpot Mbao bet today. Nimbao. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu.
hata vile local tourists walipata special rate at the coast. I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa na story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Muthenya munene wa ithurano no urakuhiriria. Tayari sisi wote tumeungana. Ahuraniri iturwa riu ni maikarire njongwa cia gwetha kura na ihinda riu ni ikinyu ria kuhura kampeni. O muthenya wa Juma, Citizen TV, Inoro TV na Ramogi TV ni turi kurehagira the campaign trail na jukwaa la kampeni, tukirehe ateti kuri andu na andu kuri ateti. O muthenya wa Juma, jukwaa la kampeni iliukaga thinacera cia hwaini thiini wa Citizen TV. Tunataka kiongozi ajaribu kutupunguzia ushuru na kwambiriria thaa 1:30 cia hwaini. Citizen TV na radio ya Citizen igakurehera utepeni, barada cia kwariria ateti imwe kwa imwe. O muthenya wa Kiumia, jukwaa la kampeni iliambagia thinacera cia hwaini thiini wa Citizen TV, tugacoka tugagutwara imwe kwa imwe matura-ini thiini wa Citizen Debate 2022 kwambiriria thaa 1:30 cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku thiini wa Citizen TV. Tukiona mawira kono metiriega wajiko ni muhinyiririe thiini wa Inoro TV, tuhure kibiriti twakie mwaki thiini wa kiririmbi imwe kwa imwe matura-ini kwambiriria thinacera cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku. Ramogi TV nayo ikarikiria Naratil 2022 kwambiriria thaa 1:30 cia hwaini, kamuira Citizen TV ihinge hwaini na the state of the race o Kiumia thaa 3 cia utuku. Ni umemerekia wa mwanya wa gutamburukia uteti thiini wa Inoro TV, Ramogi TV, Citizen TV na View Sasa, tondu mugambo wothe ni wa bata na kura o yothe ni bataranitie. Karo wa Mwaura na niene ni ngoinire rwimbo rurwa ndi muhotani na no ukihota gukorwo kihotana bara ciothe kugerera gwikira rwimbo ruru ta skiza tune ya thimu yaku na no kaundu kahuthu muno oya thimu yaku gutaririe ugwikira *812*790# ucoke utume nguririkanie Inoro ni mucii wa aini othe. Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 20,980,448 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shesheni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom.
iyo ititwo muthangari hau hena kageti ka bruke hau arafu kena to stairs ligariga hau uligariga gina hahi iguru okay ne wahura kana ne wamuhura ni kuri gutithoke muhure ngarora ne oya ni gwiraga maundu makwa gwiraga ni nditindaga ati ngiribura na ni gwiraga we wawanja kuma riria njukire urenda ndinde ngeria na thimu ndunginde hera cai na no menye nugo gutumite ngorwo ngeria na thimu na githidi kwiri wetere hanini cai utheruke ndaure ha utare mutheru kwambirie ningi kunegena ni cai itiga inegene yani no nginya uri na gikombe gikia anjira atiriri mwari atia nake oiga atiriri oiga paraniria hwaini tondu maundu maria areka tha ici ri ndangihota gu concentrate na maundu mau riu ni kumuhorera yeni be akiriwe muhuthu hitha jani ndukahe wira ucio ndiramuhurira agikuriria we wamuhurira thimu cigana ngikaruga cai no thimu kumuhura o thimu ithathatu tu yeni ya mugonja kiri yoya ni ciakwa ni 18 koguo ndikumuhurira tondu nijue ndekuoya hatikira thina hatikira inyina wanja nawe we nawe na maundu ngwiraga atiriri tigaga kurakara na ihenya maundu mau ni nguruta we ndugakimake we na udegere cai na gikombe gikimangari kana rira ndakuhikagia oh my god ni atia manina wanja nawe ni ona gikombe ngenyuira gikombe gikiri ni toire kwambiri ndamenye madigwa gatandirarianiria ona kindu ona cai utari kindu ya tiriri